Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuwe kindu kimwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo muno, nitombaga guikiria hanini na tugakigoca. Ngai witu amurathime na mwike wega. Nitwataukwo ni uhoro wa hekalu ya mwiri uyu. Mwiri uyu ni hekalu ya Ngai, nowe umetuite thito ya ngoma. We umetuite thito ya Saitani. We umetuite thito ya mawaganu. Ugakorwo kana igakorwo ndingiteka hekalu ya Ngai.
Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ arotheria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtuĩke ti theru hekarũ yake kũna, ĩkuwe ũthingu, ĩkuwe ũtheru, yeherie gĩko gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ti theru mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku. No Saitani nĩ amĩtuĩte thito ya maũndũ make. Nĩ twaregana na wara wothe wa Saitani. Ũyũ tũtikithĩtie waganu. Wara ũyũ tũtikithĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ maũndũ moru. Nĩ tũkuithĩtio maũndũ maritũ nĩ ndaimono. No nĩ twameyaũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twathenga waganu-inĩ Mwathani. Nĩ twathenga ũhinga-inĩ Ngai. Nĩ twathenga ũragani-inĩ. Nĩ twoima ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ twatigana na gũcumĩkĩra indo ciene. Jehova tũthambie tũthere. Nĩ twataũkwo hekarũ ĩno nĩ yaku, no Saitani amĩtuĩte thito yake, akamĩkuithia maũndũ make mothe moru. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene. Nĩ ndakwambararia we Ngai mwene thayũ. We Ngai mwene riri nĩ ndagũtũgĩria. We Ngai mwene hinya wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ twerirĩria mĩĩrĩ ĩno itũ ti theru ĩtuĩke hekarũ yaku kũna, ona ĩtuĩke hekarũ yaku theru. Tũtigithũkanie na wara wothe wa ndaimono. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa Saitani aikagĩrĩria na athagĩrĩria mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakararia Saitani na mawĩra make mothe. Twakararia Saitani na nduma ciake. Twakararia Saitani na mawĩra make. Ũũgĩ wake wothe nĩ twaũitĩrĩra thĩ. Tuoya umba icoki rĩa Roho Mũtheru. Tuoya kiugo kĩa Ngai gĩrĩithie mĩĩrĩ ĩno na kĩmĩtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. We Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũnaigua thĩna na ndũnetigĩra kũingĩra thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai, kũrutũrũra arĩa othe mendagia kuo, arĩa othe marendanagĩria kuo, arĩa othe marathogoranagĩra kuo. Ndũnaigua thĩna kũmarutũrũra. Ndũnaigua thĩna kũng'aũrania metha ciao. Ndũnaigua thĩna kũhurunja mbeca ciao. Ndũnaigua thĩna kũhingũrĩra mbũri ciao na ndutura ciao. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ũrĩa ũrarutĩire nyũmba ya thoguo ũira atĩ nyũmba ĩno nĩ ya awa, ĩno nyũmba nĩ ya Ngai, ĩno nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩ nyũmba ya ihoero. Nyũmba yakwa nĩ nyũmba ya ihoero. No inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ici. Mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhinga. Mũmĩtuĩte ngurunga ya rũmena. Mũmĩtuĩte ngurunga ya rũthũũro. Mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhoi wa mĩhianano. Ũkĩrutũrũra indo icio ciothe kuo. Na rĩrĩa warutũrũrire maũndũ maya, cionje na ithua na itumumu ciothe ikĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ. Arĩa othe marĩ arwaru makĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ, no thĩ ũgĩtuĩka wa kũmahonia. Na rĩrĩa tũkenge tuonire nĩ kwahonanio, na hekarũ nĩ yacoka ũrĩa ĩratariĩ. Rwĩmbo ruotoria rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwa ciana cikiuga hosana gũthera, hosana kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai makĩrakario nĩ rũgoco rwa ciana, magĩkwĩra ta thikĩrĩria, kaĩ ũtegũkĩigua ũrĩa ciana iranĩrĩra ikoiga, nawe ũkĩmoria kaĩ mũtathomete maandĩko, na kaĩ mũtamenyete ũrĩa maandĩko moigĩte atĩ tũnua-inĩ twa ciana nĩ hekuma rũgoco ruotoria, tũnua-inĩ twa twana nĩ hekuma rwĩmbo ruohotani, na nĩ rwĩmbo ruogoci rũrĩa rwagĩrĩire. Ũguo tũnua-inĩ twa ngenge hena rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire. Nĩ twanyi
twanyiha muno Mwathani nĩ twanyiha muno Ngai witũ tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre tũtuĩke ngenge wĩra-inĩ waku tũtuĩke ciana wĩra-inĩ waku nĩgetha nĩmĩ-inĩ ici citũ ciume rwĩmbo ruotoria ho rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rwa gũgũtĩithia we Hosana mũrũ wa Daudi we Hosana o igũrũ mũno nĩ ndakũinamĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa rwĩmbo ruotoria rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ngenge rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ciana Afarisai makĩrarakwo andĩki marũa makĩrarakwo athĩnjĩri Ngai makĩrarakwo nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa wainĩirwo nĩ ciana magĩkwĩra thikĩrĩria ũigua ũrĩa ciana iranĩrĩra nawe ũkĩmera mũtithomete ona mũtiũĩ watho ũrĩa mwĩtuaga nĩ mũĩ ona mũtiũĩ maandĩko marĩa mwĩtuaga nĩ mũthomaga mũmenye nĩ kwandĩkĩtwo tũnua-inĩ twa ngenge tũnua-inĩ twa ciana nĩ hakoima rwĩmbo ruotorania rwĩmbo ruohotani rwĩmbo rwa rũgoco rwega rũrĩa rwagĩrĩire Ngai ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire nĩmĩ-inĩ citũ ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa ĩkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa tondũ nĩ warutũrũra thogora ũrĩa tũrathogoranaga na Saitani thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa nĩ watiga gũtuĩka thito ya maũndũ ma ndaimono nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakũnenehia mũno Jesu Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga thĩ ĩno yothe ona ũgathamaka matu-inĩ ndũnatorio nĩ athĩnjĩri Ngai ndũnatorio nĩ andĩki marũa ndũnatorio nĩ Afarisai ndũnatorio nĩ arĩa mararĩ ndũnyũ ona arĩa mararĩ thoko matinagũtoria wambĩrĩria mbara nao gũtirĩ ona ũmwe ũrakuorotire nĩ ndagũtĩĩa mũno gũtirĩ ona ũmwe ũrakwarĩirie waharagania mbeca ciao gũtirĩ ũroire ihiga gũikĩrie waharagania metha ciao gũtirĩ ũroire mũtĩ akũgũthe gũtirĩ ũrakuorotire na kĩara gĩake tondũ nĩ maretaũkirwo mekũrĩa gũtagĩrĩire makĩruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire Ngai wakwa Mwathani wakwa tondũ mararĩ kĩgongona-inĩ makĩruta mawĩra matangĩkũgocithia nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki we mwene thayũ we mwene riri we ũhotanaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga wĩhokeku wothe nĩ waku thayũ nĩ waku ona riri nĩ waku rũgoco nĩ rwaku rwĩmbo rwerũ nĩ rwaku rũrĩa rũrainirwo nĩ ngenge na rũrĩa ũreririe Afarisai na andĩki marũa kaĩ matathomete ihinda rĩrĩ Mwathani turirikane no tutoranĩrie nĩgetha kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩũru nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa gĩtakũgocithagia tũine rwĩmbo ruotoria tũgoce Ngai ũrĩa we na rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi wa rĩithi we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri we mwene riri we mwene ũhotani we mwene thayũ we nĩwe Ngai ũtoragia mbara cia thoko ũtoragia mbara cia mĩciĩ we ũtoragia mbara cia ikuũ nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia nĩ ndoiga wĩ mũtugi nĩ ndoiga wĩ mwega rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai hamwe naniĩ wĩ Ngai hamwe na andũ aku ĩkĩra rwĩmbo rwega ruo tungata ũyũ Mwathani thĩ ĩno yothe
rũraraga riũa, rwĩmbo rwega rwĩna mũtararĩko mwega, ũtungata mwega wĩna mũtararĩko mwega, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo mahinda maithirĩro kanitha nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria. Ngagũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ cionje nĩ ikũhona, ithua nĩ igũthiĩ, itumumu nĩ ikũhingũka maitho, mĩrimũ nĩ ĩgũthenga thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ nĩ watheria kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtaiguaga thithi kũriũkia arĩa makuĩte, we ũtaiguaga thĩna kũhingũra Batimayasi maitho, we waiguire hinya wegaya kuma icũrĩ-inĩ cia nguo yaku, gũgĩkorwo nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu wathĩnĩkĩte mĩaka 12, hinya ũkĩingĩra mwĩrĩ-inĩ wake, rwĩmbo rwega ruogoci, rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire rũkĩingĩra thĩinĩ wa kanua gake, akiuga nĩ nyonete Mwathani, nĩ hutĩtie Mwathani, nĩ hutĩtie nguo ciake, riu rĩro rĩakwa nĩ rĩatuma atumia aya marĩ na mathĩna, riu rĩro rĩao nĩ rĩgũtuma maruo mao nĩ megũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo cioho cia ndaimono nĩ ikuohoka, ikundo ciothe Saitani ohete andũ aku kĩgongona-inĩ nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia na mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18, agakuithio ihu rĩtaraciarwo, ihu rĩa mũthuthuma wa mũrũthĩrĩrio ũkĩringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha kanitha-inĩ ũyũ, ringwo nĩ tha kĩgongona-inĩ, wone ũrĩa makuithĩtio mĩrimũ, wone ũrĩa makuithĩtio maũndũ maritũ, tondũ nĩ watheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ wathengia wendia na ũgũri, nĩ ũkũmahania na nĩ ũgwĩka wega. Nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ, hona ũyũ wamwaũrire mũrimũ wake wa ihu rĩa mũthuthuma, handĩki marũa makĩnegena, afarisai makĩnegena, athĩnjĩri Ngai makiuga ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũyũ. Ndwagire ũndũ wa kuga nĩ tondũ we wĩ Ngai, nawe ũkĩmera maandĩko nĩ moigĩte mũndũ angĩkorwo na ndigiri yake gwa irima mũthenya wa Thabatũ ndangĩigua thĩna kũmĩruta. Ĩno nĩ ndigiri ya mũciĩ ĩtũrĩte yohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, ũyũ nĩ mũndũ wa nyũmba itũ, na nĩ agwĩte irima rĩa mũrimũ mĩaka 18. Nĩ ndamũruta irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga, gũkaga ũngĩ ũgĩthamaka, we waragia, gũkaga ũngĩ gũcokeria. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ ndaimono mĩaka mĩingĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ kĩũngano nĩ gĩathera, tondũ kĩgongona nĩ gĩathera, gũtiramakania. Nĩ mekuma ruo-inĩ rũrũ, nĩ mekuma thĩna-inĩ ũyũ, nĩ mekuma kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki ũgĩthiĩ na njĩra, wathiaga ũgĩkaga wega, ũgĩtũngana na Batimayasi, ndwaiguire thĩna Batimayasi gũkwanĩrĩra. Jesu mũrũ wa Daudi, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhingũranaga maitho, nawe ũkĩrũgama ũkĩmũria kwenda ngwĩke atĩa, agĩgũcokeria icokia ihoreru, ngwenda njoke kuona. We Mwathani ũyũ, andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie nĩ mamamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ awamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mũndũ arenda nĩ agwete kĩgongona-inĩ na amũkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩna ĩyothe ũrĩa mũndũ erirĩirie gwĩkĩrwo nĩ Jesu
Jesu Kristo nĩ awamũkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wa matu-inĩ ũyũ warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ nĩ waku Ngai. Wĩgocithie naguo, wĩonanie naguo, wĩtĩithie naguo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kiugo gĩaku Mwathani kĩrotĩĩo thĩ yothe, ũrwambarario thĩ yothe. Nĩ thengio Jesu, we ũtũũraga muoyo. Nĩ ndakũnenehia, we ũrang'aũranirie indo thĩinĩ wa hekarũ, we wang'aũrania waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, we wang'aũrania mehia, we wang'aũrania hinga. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, we wang'aũrania maũndũ mothe ma Saitani thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ gĩathera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrwo thamaka, ũrwo thamaka, mwene thayũ ũrwo thamaka, mwene riri thamaka, mwene hinya thamaka. Roho wa Ngai onekana, hinya wa Ngai wonekane, riri wa Ngai wonekane. Handũ aku mahonio, matherio na mohorwo, harĩa magũrũkĩte ndaimono ciogũrũki, ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ kansa, gũtiramakania, marwarĩte mĩaka igana, kĩgongona nĩ gĩathera. Ndatha kansa ĩno ĩingĩre kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ diabetes, gũtiramakania, ĩmohete mĩaka igana, we warĩ na mwarĩ wa Ibrahimu, ũkĩmuohora mũthenya wa Thabatũ, ũtũhete hinya na wathani moko-inĩ maya maitũ. Nĩ ndamohora, ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe, mĩrimũ ya mĩthemba yothe, nĩ ndamĩkararia, nĩ ndamiugĩrĩria, nĩ ndamĩrenga, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harĩa marĩ mathibitarĩ, nĩ ndamuohora, ndoiga mũhone. Harĩa methiĩta magĩkwo operation mĩĩrĩ yao, ndoiga mahone, gũtiramakania. Mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte ndamaneana na kũrĩ we Ngai, tondũ ndũrĩ thithi ũkĩgocithia, ndũrĩ thĩna ũgĩka ũndũ mwega. Kũrĩa woka ũtigaga weka ũndũ wa kwĩgocithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ, we wĩ Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Harĩa merirĩirie mwĩrĩ ũyũ wakwa, muoyo ũyũ wakwa, nĩgetha maũtamburange, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ ngwaria mũgambo waku thĩ ĩno yothe. Kũrĩa guothe ũkwenda thiĩ nĩ ngũthiĩ, kũrĩa guothe ũkũndũma nĩ ngũthiĩ, na ndiĩthiĩ ũkiri-inĩ itahunjĩtie thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki mwene riri, mwene thayũ, mwene hinya. Wĩogocagwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, na athuri arĩa 24. Nĩ ndakũinamĩrĩra, nĩ ndakũgoca tũnua-inĩ twa araika, matũrĩtie rũgoco rwa kuuga gũthera nĩwe. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũrũ wa Daudi, tũnua-inĩ twa athuri harĩa 24 matũrĩtie rwĩmbo gũthera kũrathimwo nĩwe. We mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Kũrĩ ũndũ ũgwĩka wĩgocithie. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We Ngai mwene tha, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩ hinya, gĩtĩ kĩrĩ riri, gĩtĩ kĩtheru gũkĩra riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai mwagĩrĩru
maũndũ-inĩ mothe nĩ ndakwambararia Ngai witũ na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira
waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
ukiri mwega rucini ruru hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ndina gikeno kia Mwathani ni tondu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni atindanitie nanie na agakorwo amenyereire wega muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, nigetha tunyitanire hamwe utungata-ini tuhetwo nie nawe ni Mwathani wa mahoya ma hwaini kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, kigongona-ini kiria kiamuriirwo andu aria mendete Ngai, andu aria mathingataga uthingu na utheru, andu aria matuiragia kirira kia watho wa kurumirirwo, na andu aria Ngai athurite na akamura na akamehokera maundu manene wira-ini uyu wake. O hari uri aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, aria mari mwena-inĩ wa YouTube, aria mari mwena-inĩ wa Facebook, ona aria mari mwena-inĩ wa Theophilus TV locally, Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na umuthi ni muthenya wa Friday, na ni wega ni tondu wa Ngai gutwitikiria gukorwo twikuo thiku icio ihitukite. Uguo twina undu wa kwira Ngai ni thengio, twina undu wa kwambararia Ngai, twina undu wa kugoca Ngai, na igongona riothe ria uthinjiri riria tungiruta Ngai witu aroria mukira, tondu Ngai ni atuthurite na agatwamura. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere, na ni wega ni tondu wa gukiririria mahoya-ini nyimbo-ini. Ngwira mundu ni endaga gukiririria ringi akameditate nigetha uhoro goka wega na ugacokera ugathikiriria ukaigua ukamenya ugataũkwo uria utarataũkĩtwo ira, na Ngai witu agakorwo ari mwagĩrĩru muno. Rekei tuhoe. Ndakwambararia tondu ni uri tha na ni uri utugi munene, ndakwambararia ni tondu ni uri hinya muingi. Jesu kigongona githeru ni ndakwinyihiria muno, ni ndagutugiria muno, na tondu wi Ngai wigocithie maundu-ini mothe, na tondu ni uri hinya na uhoti wionanie Ngai kigongona githeru. Ni thengio ni tondu ni utuhotithitie gukorwo kuo mahoya-ini ma hwaini, ni ndakwinyihiria muno Ngai, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ni ndagutugiria muno we uiyuritwo ni hinya na uhoti, na we Ngai kigongona kia matu-ini wikaga maundu manene. Jehova ni utwikiire maundu manene, ni uturuireire mbara, ni utuhotanĩire. Jehova ni utugitirite. Kiumia giki Ngai ni utunyitite guoko na ugatutongoria. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Tukiingira utungata-ini witu wa muthenya wa Friday, muthenya wa umuthi, Jehova Ngai tutongoria riwe. Twahoya kunyiha Jehova, twahoya gutongorio niwe, twahoya gutherio niwe, na twahoya kwamurwo niwe. Na tondu ni uri hinya na uhoti wigocithie we Ngai wa iguru, wionanie we muriithi mwega, ni tondu wa utugi waku. Twi moko-ini maku Ngai kigongona githeru, tukimenya ati we niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Kiruiga
ndĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie, na nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩa Mwathani, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ ndatinda na thayũ, although mũthĩ ndinahota kwaria na andũ wega mũno, ona arĩa mauma kanitha-inĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na kũrĩa tuma twatinda tũrĩ busy nĩ tũgũteng'eraga hapa na pale, na Mr. Mwaura, Ngai akũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na tũgakorwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, na tũgakorwo twĩhokete Ngai na twendete Ngai. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki. Na kũu ũrĩ kwanyu nĩ thaa cigana? Thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, wĩna thayũ wa Ngai? Na onokorwo ndinaria na andũ mũno, no ndagĩkora message nyingĩ cia andũ gũgĩkena nĩ tondũ makiuga kiumia kĩu, mũndũ wothe akuga kĩhunjio kĩu bishop gĩkoretwo gĩgĩakwa, kĩhunjio kĩu gĩkoretwo gĩgĩakwa, kĩhunjio kĩu gĩkoretwo gĩgĩakwa. Andũ makoiga niĩ nĩ ngwĩte kĩgerio, nĩ harĩ mũndũ ndĩracinũrire, nĩ harĩ mũndũ ndĩracokeirie message ũru. Ũgagĩkora ithuothe nĩ tũgũaga kĩgerio, no Ngai witũ nĩ atũrekagĩra, na Ngai witũ nĩ atũiguagĩra tha. Ũguo maũndũ mothe tugaga nĩ Mwathani, na maũndũ mothe tugaga nĩ hinya wa Ngai, na Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ ndinakora maũndũ ma kũni challenge, ndakorwo maũndũ ma kũnjĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, na ngera Ngai nĩ thengiũ, na andũ magagĩkiuga ũndũ ũcio wĩna Ngai, na nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. He mũthuri ũmwe ũndarĩirie mũno wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, ũtanakinya Gĩthũngũri taũni biũ, anjĩra tũmaũndũ tũu nĩ tũmaũndũ tũnini mũno, na nĩ tũmaũndũ ũngĩira, na nĩ tũmaũndũ ũngĩhũthia, no nĩ tũratũma nginya ume wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ araririkanire hĩndĩ arang'ũrĩkĩtio nĩ mbũri ya mũndũ, o ũrĩa mbũri ĩtuaga we, cihingũrĩirwo, ĩkaingĩra gwake, ĩgoka ĩkarĩa tuto. Akoya mbũri ĩyo akarigwo kana nĩ amĩhingĩre, kana nĩ eke atĩa. Acoka aririkana andũ itũra rĩu moĩ nĩ mwĩtigĩri Ngai, nĩ mũhonoki, na ĩrĩte tuto, ekũnjĩra ĩrarĩte tuto cia mbeca nyingĩ mũno, na tuto cia mboga, cia nyanya, tuto ngwĩciria nĩ mũranyita nĩkĩ. Najua sisi ni wazaliwa, saa zingine tukisema tuto ureciria ni mũcũndũ, nĩ njuĩrĩ. Na andarĩria njĩra ũrĩa arahũthĩrĩte mbeca nyingĩ, na ũrĩa arakĩte atĩ tuto icio irarĩ njega cia thũkũma, tuto cia spinach, cia nyanya, cia kunde, na irarĩirwo nĩ kabũri kamwe, na irutĩte tũthangũ, itirakinyĩte cia gũkĩmunywo ikahandwo. Bwana asifiwe sana. Tuto nĩkĩ? Agnes Kimani ndũĩ tuto? Na Gĩthũngũ ni tutos. Tuto nĩ harĩa nyeni citagwo, igacoka igathamio, igakũrwo, igatwarwo handũ hangĩ, rĩu igathiĩ kũhandwo. Rĩu ekũnjĩra nĩ irĩtwo mũno, irĩtwo ciothe, no atĩ araririkana seedbed, nĩ ma kana nathari. Ũguo Grace Mũrayoiga na George Thiong'o, ni kitu kama hiyo. Ndona nĩ tuta kana nĩ tuto, gwitũ tũciĩtaga tuto we. Bwana asifiwe sana. O mũndũ anga Gĩkũyũ gĩakwa nĩkĩo kwenda wamenyere, no Ngai nĩ egũtũteithia. Ũira ũrĩa uma mũnene ho, na ũndũ ũrĩa uma wa gũkenia ngoro yakwa, nĩ akĩnjĩra irarĩirwo nyeni cia mbeca nyingĩ mũno, spinach cia mbeca nyingĩ mũno.
tondu araitite kieya kigima uguo ni supplyaga thoko na kuria kungi na kapuri kau karokaga karite indo nyingi muno arora riria ararorire mugunda wake uguo na haria arakujira na haria tukinyanitie na Ngai ndirona ni nie ndi kigeranio-ini ajira ni ndironire ni nyonire ni ndi kigeranio-ini na njira gondu cio rekikire ira nathikiriria kihunjio thikũ 2-3 arona ndikuria mwene polisi ndikuria mwene polisi kiuria na mwene aramenya mburi ni ithiete na ikaria kuu tondu andu a wira ringi ni mahinguragira hihi ndungikimenya no atia ikarite arona mwene erehe aramwira riu ri ni njui wira uyu niguo thomithagia ciana ciaku ni njui wira uyu niguo uroraga nyumba yaku naguo na ni menyire mburi ciakwa nicio ciuma kuu na ne mahitia hagire gatagati-ini ka muruti wa wira ndanamenya ikihungura nyamu itari njohe cia kuhingirwo ndungimenya ringi uri ikihunguraga na aramwira ndukamake na ndugakue ngoro njira uria ukwenda tondu ndikwenda mbara ndikwenda rumena tuturite twi ndugu ndonaria uru nduri undu uria urekona riu no aranjira ekujira ni araigua karuo ge thiini handu karatura ngoro na hau uguo thiini gakoimanira na ha mugongo na ruo riu ni ruru rurehage gikuo uguo ni wega gukoragwo na thayu no ka guturwo ni ngoro ariu na ri ithe witu ati no rire muthuri ucio aramurire uguo araiguire karuo kau ta koima na kanua tari gutahika gatahika uguo ri kuri mundu arathinikania ngoro ya mundu uyu ri aramwira ndwara kuria uiri akimwira wagocibu ni kuria ri githunguri ni hakuhi ni uguthie maguru ri no na mundu ucio no akue raithi tondu aranjiraga ekujiraga karuo kau karaingagirira haha ngoro-ini gakoimira na haha mugongo no atiriria muthuri ucio aretwarire marathie mararia ta thuri marenda na marahuthia uhoro ucio araigua tari gutahika gatahika riu niguo ngumwiraga iyo ni part ya deliverance na araigua ni uhokana ni akena muno muthuri arakimwira riu tugutarana hathara nigetha ngikurihe tondu ni polisi aramwira sa tondu ni werehe na tikwenda ungienda nyamu ciaku ikorwo cikiria mboga ciakwa kana nyanya ciakwa tikwenda ungienda na onani no nyandikanaga no gakora ni kugira mahitia na andu a wira ni tiga kumaka reke njiganire bwana asifiwe sana riu ekunjiraga korwo ni tene angikurutite banga na akaunora akauiga hau tondu marakara maria akoragwo namo na akiruta wira ucio ni marakara maingi na niguo ndimuririe kana we niwe twagurire mboga igithii kiuma tondu ni wacirakarire tokorwo wendagia na marakara wenderia mundu kindu gigathie gigagithuka no ni kuri andu me mikosi itambaga roho wa uru tambaga ta nyeki nena uru ucio na gikunengera kindu kiu na ngoro nditu gigathie gigaguthukira Ngai witu ni atuiguirire tha so ajira Ngai ni amuhonoketie no cio uma uira munene muno no koretwo uira munene muno onokorwo ni araturitwo tondu aramenyaga ni ayuririe ni athige mburi hingirwo kana ni ekiatea tinurire muthuri ucio aretwarire aramwira ni ndanyita mena mutumia wake ni ndamenya uria kurathire ngwendaga tutarane hathara
tuikarite guku miaka mingi tutibati gukorwo na mbara tutibati kuhitania ni aruti aitũ a wĩra araririkana Loti na Ibrahimu na aruti ao a wĩra Ngai aramucokia maandĩko-inĩ nĩ matumaga andũ mende kuhitania andũ a wĩra ithe nduonago nawe nĩ kũrĩ mũirĩtu waku wa wĩra ũkaga akaiywo nĩ neighbor kana mwanake waku akaiywo nĩ neighbor ũkaigua rakarĩte mũno na agahĩtũkĩra hau haku nja na kahũyũ akĩgĩra iria akoiga ndĩrarutaga wĩra gũkũ ndĩrongererwo 500 ndĩrathiĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo andũ nĩ mateithĩkĩte no cio nĩ ũira wa gwaka ngoro yakwa mũndũ ũtanerĩhĩria mũndũ ũtanagwa kĩgeranio kĩa Ngai andũ othe magakorwo nĩ maranyita ũrĩa roho wa Ngai aratũruta. Bwana asifiwe sana. Na rĩu egũkĩnjũragia atĩrĩ nĩ wega mũndũ ũcio andĩhe kana nĩ atenda mwĩra kiugo kĩu ũratamũkire mbere mũraika ũrĩa ũkaga mbere nĩwe wama kiugo kĩu ũratamũkire mbere ũngĩgatamũka ũndũ uge nĩ ngwĩka akoragwo arĩ mũraika wa Ngai mũraika wa kĩambĩrĩria tondũ Saitani okaga thutha. Bwana asifiwe sana. No ngĩkũigua ũndũ ndigwĩka akoragwo arĩ mũraika wa Ngai wĩ mũndũ wa Ngai tondũ ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ ca ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio ndarĩirie ũndũ mwega mũno atĩ korwo nĩ tene iyo mbũri ona ingĩramĩgĩrĩte gĩcegũ kwa mwene ingĩrarĩ nyama icio mbũri ingĩrerĩhĩirie na njĩra ya mũndũ no ngona Ngai nĩ arutĩte wĩra. Ũndũ ta ũcio rĩ ũkĩũrora rĩ nĩ kaũndũ kanini mũno tondũ ona nginya Agnes Kimani ndoĩ tuto nĩkĩ ũguo ndĩranyita ũrĩa ũroigua ũhoro wa tuto. Bwana asifiwe sana. Na mbegũ icio ciĩ goro igĩkaharĩrĩrio irĩmĩrwo tĩri ũcio ithanio wega na mũthanga na fertilizer coke ũtemere tũraini kana ũhurunje mbegũ ũrĩa mũkĩhurunjaga kwanyu nĩ wĩra mũritũ no menye nĩ investment tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga kũgũra nyanya cia kũhanda kũu nĩ kũrĩ andũ mokaga kũgũra mboga cia kũhanda kũu na magatarĩrwo iguaga tũboga 15 nĩ ciringi 30 kana hihi nĩ ciringi 5 kana nĩ 10 ũguo tũtaragwo tũkabangwo tũrũndo kerwo gaka nĩ ga 10 gaka nĩ ga 5 so ũguo nĩ investment nĩ mbeca no mũndũ ũcio akaga kũbario mbeca icio akamenyerera thayũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yake akamenyerera Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Ũguo maũndũ macio mothe Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ na nĩ tũkwĩruta kwagaga kũhiũha kũrakara tondũ kũrakara marakara nĩ mũtino na waigua ũhoro ũkamenyerera kũhiũha kwaria tondũ rũrĩmĩ no rũkũhĩtithie na rũrĩmĩ no rũgũikie irima na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo atwĩraga rũrĩmĩ rũtũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Ũguo nĩ wega kũmenyerera rũrĩmĩ rwaku nĩ wega kũmenyerera ciugo cia kanua ciaku na nĩ wega kũmenyerera ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na kwaga kũrakara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũndũ ngwĩcirĩtie ũhoro wa maheni na nĩ ngũroraga ngona bũrũri-inĩ kĩgongona kĩa maheni nĩ kĩmerete mũno na kĩgongona kĩna mĩthingi yakĩo nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na Ngai witũ nĩ atũteithie ndũgekore ũkĩhatĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩa maheni ndũgekore ũkĩhatĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩa maheni tondũ no gĩkũhatĩrĩrie na Ngai ndakenagio
nĩ andũ arĩa mararia maũndũ marĩa matarĩ ho. Ngai ndakenagio nĩ andũ arĩa mararia maũndũ matagĩrĩire, maũndũ ma kũhenania, na ithuĩ ta ithuĩ Kenyans nĩ tũĩ kũhenania mũno, na nĩ kũrĩ maheni makoragwo mahana ma, na andũ meciragio macio nĩ maheni mahonoku. Gũtirĩ maheni mahonoku. Nĩ nguonaga ndũkehenie ngoro yaku, nĩ nguonaga ndũkahenie meciria maku, ona mwĩrĩ waku ndũkaũhenie. Na nĩ ngũroraga ngona ngĩciria ũguo, kĩgongona kĩa maheni nĩ kĩritũ mũno, na wambaga kũhenia meciria maku, ũkahenia ngoro yaku, naguo mwĩrĩ waku ũkaheneka. No ngwĩre ndũkaheneke ngoro na meciria. Nĩ wega ũikare ũmenyete Ngai witũ ndanyũrũragio, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũrĩ wahenania. Andũ a Ngai nĩ ihinda rĩa kumbũra. Aingĩ manahenia athuri ao, aingĩ manahenia atumia ao, ciana cianahenia aciari, ona aciari manahenia ciana. Ũndũ ũcio ũkũbangĩte gwĩka wa maheni, tigana naguo. Ũndũ ũcio ũkũbangĩte kũhenania naguo, tigana naguo. Tondũ ritho rĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ rĩrakuona, ritho rĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ rĩgũcũthĩrĩirie, ritho rĩa Ngai witũ nĩ rĩrakuona. Ũguo wendi wakwa nĩ umbũre maũndũ marĩa ũhenanĩtie, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mũndũ ahenanagia area-inĩ ĩrĩa arĩ. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, tondũ maheni ti mega. Ciĩranĩro cia maheni ti njega. Mwana ũrĩa waku waya gũkorwo wanamũhenia, ukamwĩra sasa mama, ukifanya mtihani mzuri nitakununulia bike, igacoka ikaga, mwana ũcio ndagagwĩtĩkia ori. Ũngĩkamwĩra nĩ ngakũgũrĩra kĩndũ kĩna, ndaria maũndũ marĩa mahũthũ, wage kũhingĩria mwana ũcio ũndũ ũcio, mwana ũcio nĩ ekwaga trust nawe. Ona nĩ ariugaga mama husema tu, lakini hafanyangi. Daddy husema tu, lakini mom na dad wako na uongo mingi sana. Niki wahanda kũrĩ mwana ũcio? Ũhoro-inĩ wa Ngai rĩ, tũhenanagia atĩa? Tũhenanagia atĩa? Wĩra-inĩ wa Ngai rĩ, tũhenanagia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ta ithuĩ nĩ tũhenagio na twanahenio. Nĩ ndirikanaga mũthuri wĩho warĩ mũrata wa Reverend Rachel, arĩ mwena ũrĩa ũngĩ, atũraga bodi-inĩ ya mĩgũnda. Hello Reverend, tatũma marĩtwa maku mothe tondũ nĩngũmũheithia mũgũnda haha gĩrĩgĩrĩ, mwake kanitha, no ndĩrenda ndĩmũheithie ĩka ĩmwe na nuthu, ĩka ĩyo ĩngĩ ĩmwe no mwake kamũciĩ. Ngoragwo mĩgũnda-inĩ, bodi-inĩ ya mĩgũnda. Amwĩra ũguo rĩa mbere,
my wife okanjira ngimwira mundu ucio ni maheni ndaiguithika mundu ucio na maheni moru muno na ni aririe maheni ihinda iraihu na twathie Kawangware no aturumireire na gitwira nyuma ku Mandela Players ninyore kanitha wanyu wa Kawangware guikarite handu hana guikarite hakuhi na hana nonire muthuri hanona nona nini riu ndauna mwena andu ingi ndigutinda ngimugeithia tondu ni nguthiaga cuguri cia mugunda ucio wanyu maheni ona ndiu yathire ku ngira Ngai mundu tondu na maheni moru roho wa maheni uikagia mundu tamaini njehereria tamaa ya mugunda wa girigiri wa goka kanitha ndikeriririe na ingikawenda Ngai ukaheana mbeca cia kugura ungikanduma girigiri ugakorwo uhete mbeca ciaku hindu na tutiahingurite nginya na ikuru. Bwana asifiwe sana. Maheni hagicoka hagiuka muthuri ungi hindu tuikaraga haria njatha-ini hau rugongo hanini agiuka agitucerera mucii mena mutumia wake na twana twao na kazini ciao agiuka mutumia kwa niyo ikuruga kamucere muno njigua agigeta kamucere mukarango ucio ndukoragwo menu-ini no ni ukoragwo menu-ini ya guku gwakwa kamucere kauga kiagira marire makigania na makihuna tondu guo niguo wendi wa mundu wothe urarugira ageni endaga ndikana ningaragu muthuri ari nayo ari ahuna gitu ati ni muona ngari ino ni ngumuhe muthie mugatungate Ngai nayo tanyita safino rumie yari hauja tanyita safino rumie ngari ino tacoka thutha tathie mbere ino ni yanyu na yari ngari muthemba wa Lexus 2.7 Bwana asifiwe sana. Anga nikio gwicirie nikio maandiko ma Ngai matwiraga riria ukenete muno ndukehite na riria urakarite muno ndukehite undu nikugeria kugeragia gwiciria uhoro wa maheni na maheni maria andu marahenio thiini wa kigongona-ini kia Ngai ndona muimite kuraihu muno akinjira ino no family ngoinukia rucio thaa 2 ikarokio haha ngira mutumia wakwa macio ni maheni uyu kijira hihi nginya kihita na rito itheru ria mwathani witu Jesu Kristo ngimwira roho wa Ngai arandeithia ni maheni ena muthuri akiinuka ainuka na mucere wenda na ni egugicerete na ni atiga henania na kehenania na ngari tukianjia kuona ni njega na tukianjia kuona undu ucio ni mwega no ni ngira mutumia wakwa haha ni maheni
Monday gikinya ndwe gutire muthenya utakiaga akihura thimu thaa 2 irio igite ni eguka ndamba ndecirie nyambe nginye gicagi thinyo ni aciaririe muico na ngari ino njoke ndimirehe kanitha-ini ndamwite ngikoni ndura hio mitware kanitha-ini koni ngongona ria kura rutari pereke kwa kanisa. Wednesday gikinya ni twehera Monday na Tuesday ugai amen kwali Sunday thaa 11 na nuthu gugikia gwikinya Monday thaa 2 Tuesday thaa 2 mathaa no marathi ona umuthi uyu ndiri yoka ngari iyo. Bwana asifiwe sana. Na hivyo rokaga kwira ahujia ta inyuire mutifati guko mugithie na kafilda andu no magutengerie no makuhenie magutengerie ihinda ria kurita rikinyu na no wiyurage maheni no matume wimene na no matumite andu aingi ni mayuritie ikuo ona bururi-ini tondu rona mundu social media ra post nyumba agakuonia kihako rangi na ni kwa neighbor waririkana mwathomaga nake maheni makabatira magathire fo iguru muno ukarigwo weko thukuma gatonyoni tukiumbukaga ukaigua we mena ukaigua we nyarara ono ukaigua kirwo ni mutumia ku kana muthurugu ritarurangania mwathomaga nake arathikirwo muthenya ungi ena nyumba thaka maheni gwiciria ni wambiriria gutahukwo ni maheni uria magerete andu aingi ngero. Mwathani arotuiguirira tha ngira mutumia kwa uyu ciani na thiku 7 ndikwenda gerwo ngero ni Ngai ni ngumwira mundu ndahenagia ndukanahenie ndungata ya Ngai undu wothe ndukanagerie ona ni ndingikuhenia na agigithie ngari no muthio ndikire yoka no ni ndarorire ngiona ngari no ni ngari njega na ni ngari thaka na ni ngari muthemba wa Lexus ngithie maru-ini ngira ni tondu ngari ni yarugamitio haha na ni tondu wa ngoro yakwa na ya mutumia wakwa ngihokere ngari ino na Ngai ni ekire uguo. Bwana asifiwe sana. No ndiaiguire uiru niyo ya ciiraniro itarahinga no ndituraga kuri kuria Ngai amigereirie kuri kuria Ngai amigereirie andu a Ngai matikwenda itheru ari na rinde witu tukirirwo mugunda Marindi wale munene muno tukirwo Ngai angaki tukumuhe kainya ngira mutumia kwa uyu ni maheni no Ngai ni agutwihokera mugunda witu Marindi wa gwaka kanitha noguo gwaikarire uguo maheni no magutengerie na no matengerie mahinda maku matari makinyu na gutiri kindu ndahenio nakio ni mundu ngera Ngai ni ndirakibatara Ngai akaga kurehe hindi mutwahenirio ni mutumia umwe we kundu gugwitwo Nyeri okite gukomba mbeca cia kurikia kuriha wakiri nigetha arekererio document ciarĩ fake arĩhwo milioni ciake 300 oke arute taithi milioni 30 ta njĩra atirĩria andũ a Ngai githĩ kũu ti kũigĩrĩra githĩ ti ndirũ hĩu ĩyo nendaga 150 ngira mutumia ũyũ ndingĩmũne ona 10
na tondu nĩ mũtumia warĩ mũkũrakũrũ ndũngĩeciririe ena roho wa maheni. Ngĩmwĩra maya nĩ maheni marĩa ũiguaga na nĩ wega kũgĩa na roho wa gũkũrana. Nĩ wega kũgĩa na ũritũ wa kiugo kĩa Ngai gĩgagũteithagia njĩra-inĩ ciothe, tondũ nĩ ũgũtũngana na andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ona ta rĩu ũkĩgĩa kana kau gaku ka mbere githĩ to kũhenio wahenirio. Kĩrwo nĩ ngũkũhikia, ona mami witũ aranjĩrĩte nĩonio ndĩna mũirĩtu mathaka. Kwanja airĩtu othe mangĩigua, kana tigwo Susan Kahĩgĩ, ũngĩigua nĩ wetwo wife material rĩ, ukamenya bas wife material, ukaingĩra box. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũtũrĩte mũtũrĩre wa maheni na andũ marorete gũcokio maheni-inĩ na marĩa mangĩ andũ matirarĩa kũre. Bwana asifiwe sana. Onawe wanahenio, na ndakwĩra maũndũ marĩa me makwa marĩa tũgereire thĩinĩ wamo. Nĩ ndigwĩciria gwĩ kĩgongona gĩtarĩ gĩatũgeria. Maheni nĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa andũ gwĩtigithũkania na kĩgongona kĩa maheni. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwamũkana na maheni, gũtigana na maheni. Tondũ andũ aingĩ maroiga nĩ agima no ti agima. Na maheni nĩ manangĩte thĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ mageragĩra ruo-inĩ rwa maheni. Ũkagerera ruo-inĩ rwa maheni. Na andũ aingĩ me Nairobi na mũndũ nĩ wĩra wa wocimeni araruta kana wa kũhata, arakombora ngari ya goro athiĩ akeyonania nayo. Na kaũndũ kau nĩ karĩ ahunjia, nĩ karĩ aini, nĩ karĩ andũ arĩa marokokĩra ũguo. Atĩ ũrakombora ngari mbeca nyingĩ mũno ũgatiga ũtarĩhĩte nyũmba ũgathiĩ gũtica nayo. Macio nĩ maheni. Kana mũndũ agokaga kũhoya yaku nĩgetha thĩigĩrĩire guoko haha o akahenanie tu. Ũgathiĩ ũkerwo hika wĩna ngari thaka atĩ nĩ Ngai. We nĩ warathimwo na ruo mũno. Na ngari nĩ gũkombora akomborire. Ngari na ti ũru gũgĩkombora, tondũ no ĩgĩteithagia ene arĩa me biacara-inĩ. No tiga kũhenania nĩ yaku. Angĩ makomboraga nginya nguo, mahoyaga nginya nguo. Ona nĩ njũĩ wanahoya mũndũ nguo ũgathiĩ ũkang'ara nayo ũkoiga nĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ona kĩratũ wanahoya, na kwanja gĩa kũhoya ũtindaga ũkĩgũthithia thĩ ũguo andũ mone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tweherere kĩgongona kĩa maheni. Rekei tweherere kĩgongona kĩa maheni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ũngĩona ũndũ Ngai aracokera maita merĩ matatũ, nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩmenyerera tũtigekore twĩ kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ mang'ũrĩkio nĩ mũtũrĩre,
tondu arenda guikara maica ta mang'ania, na ng'ania ni kuhenania arahenania maica macio timo make. Ni kuhenania arahenania kanyumba kau ahuragirwo mbica ti gake. Ni kuhenania arahenania na maheni matire na kiguni thiini wa mundu. Bwana asifiwe sana. Peter Kimani Tajira wahenanitie atia? Tajira we wahenanitie atia? Maheni meho mahanama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atuohore kĩoho-inĩ kĩa maheni. Ona nabii Mathara mahũthagĩra kĩgongona kĩa maheni. Agnes Kimani we nĩ ũrĩ wahenania ũndũ kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya hau ũkinyĩte, ũndũ mũritũ. Na aciari anyu menye ti aingĩ athomu. Nĩ wokaga gũcererwo nĩ mwanake na nĩ ndũgũ mũrĩ kana nĩ mũirĩtu, no tondũ mamu wanyu ti mũthomu ũkamũhenia kana ũgatũmanĩrwo ũkerwo atĩ ũkũgĩrĩte ibuku rĩtagwo atĩ I'm still waiting you on the gate. Mami, ibuku rĩu nĩrĩo tũgwĩkaga study narĩo rĩtagwo I'm still waiting you on the gate, tondũ mamu wanyu ndaramenyania. Nagĩ ũkamera dad, ibuku rĩu rĩtagwo I'm still coming nĩrĩo ndĩrenda kũneana harĩa barabara, na nĩ gwetererwo wetereirwo ho Evelyn Mwai. Bwana asifiwe sana. Rĩu ibuku rĩa I'm still waiting you on the gate ndwekire form 4 ũtarĩ nada. Na mabuku maya magĩragwo thinacara rĩ, na nĩ exercise ibuku ũnyitĩte, ũguo maheni nĩ matene, nĩ makũrũ gũgũkĩra. Nĩ exercise ũnyitĩte ya mathabu. Atĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ mũretirio nĩ rĩrĩ ndĩrenda kũnengerana harĩa bara, ndanengera ng'ania witũ. Ithe ndĩrona ũrĩa rĩandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Rĩandĩkĩtwo I'm still missing you and I'm waiting you on the gate. Nĩ science, ĩno nĩ science mathĩ. Mathĩ agagĩtĩki. Kana kau gaku aciarire ka mbere ũmenye nĩ ka maheni. Amen. Ona ndwekire form 4 wega. I used to call out from work a lot. I'd lied. I was Bwana asifiwe sana. Ona thimũ ici no irahũthĩka na maheni. Nĩguo twerwo nĩ Agnes Bolu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũkĩroraga Iwasani ũcio mũkũrũ ũkaririkana wamũgĩrĩire thukuru, maheni marĩa wahenirie mamu wanyu, marĩa wahenirie baba wanyu, nĩmo maya. Na nĩ njiguire tũgĩthomithio nĩ awa mama ũhoro wa kũrenga rũrĩra. Tũkĩrenga rũrĩra rũrũ, ona ũhoro wa maheni andũ marengwo. Mani Mũndĩritũ aroiga na matingĩtarĩka. Na nĩ andũ aingĩ maregire gũthoma nĩ maheni. Andũ aingĩ maregire gũthoma nĩ maheni. Ũkahenania na wathiĩ thukuru college ũkarĩa mbeca, ũkarĩa mandathiĩ na BGG ciatanũkagwo na andũ. Andũ aingĩ me kĩgongona-inĩ kĩmarerete kĩa maheni. Agnes Kimani nĩ ahoya appointment ya kumbũra. Hau hato boyfriend, girlfriend, ta appointment cia kumbũra. Nĩ mũkumbũra andũ a Ngai.
kwaya gukorwo wathukangirie wanake waku na njira ya maheni na wari uciarire Jehova Munaziri wanake na wiritu ukiwitangira thi na wari uciarire Jehova Munabii. Ngai witũ arotuteithia. Na Peter Kimani aliga nilikuwa muogo sana. Ni Mungu aliniokoa. Ngai ni aturekere twanekora maheni-ini. Ona nigithiria mwirire ndahenanirie kwa mwalimu wathomithagia na muthi uyu ari ho na family yake. Ici sikof cia job andu kuhenania ni arwaru, andu kuhenania na insurance, andu gwitia sikof. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Milika gĩtona kĩaroiga henanire na mĩaka. Either ũkongerera mĩaka kana ũkaruta nigetha woe kĩbandĩ. Tiga rĩu ũguo mũroiga ona bishop wanyu date ĩrĩa andĩkĩte kĩbandĩ ti waciarirwo. Date nĩ yakwa ya kĩbandĩ igwaga nĩ 0902. Ona nĩ ndĩmĩhĩtithanagia tondũ tiyo yakwa. Thia kũrio date of birth ngoiga ini 02 kana 09 020 ndiririkanaga. Bwana asifiwe sana. Tondu maheni mundu ndaririkanaga uria arahenanĩtie. Ni riu kibande giakwa nĩ ingĩenda kũrora no ndorire haha ndore date of birth. Ona thia kuihuria document andu makarigwo kagĩtarĩ gĩake katoĩ rĩrĩa aciarirwo. Yari cia maheni. Ndaihũraga ũguo nĩgetha njoyo gwa Kenya Army. Na nĩ ndoirwo na ngĩthiĩ training gũkũ Girigiri. No ngĩcoka ngĩrwarithia na ndegũithio ũguo atĩ nĩ ndaringĩka ngĩruta mũhoyo gũkũ ndiĩ kũrĩa woimire. Ndaigua makĩrana hau na kweli hii ni ugonjwa. Huyu ni mgonjwa, huyu hata wekwa korokoro pale. Ni ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Tuliingi ha ID niguo turerwo ni John Kahigi hau akibandi ndi umwe ngaigua ndakwira nginya onanie tutiroimbura ati oinyuiki nenyo ni mukiamba kumbura. Bwana asifiwe sana. Andu amucima kanyitana ugetherwo kibira kuguo gya Kenya Army koyo tondu ihenya no ndakiriwe acoka ukarirega we ndoithĩtie na my cousin wĩra ũcio kaigua ndũrawenda nĩkĩ tondu niĩ ndiendete wĩra wa thigari ndirĩ ndenda na baba witũ akĩrakara mũno ngĩtua nĩ ngũaga kĩbaba nĩ waigua ai ndoko ingĩhunjagia njigĩrĩire mũcinga haha mwathani arogocwo. Maheni ni makuru ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwanja haha ibandĩ tũngĩtua kumbura tũrĩ aingĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha. No ũndũ ũyũ nĩ ũkũrũma bũrũri wĩ wothe wa maheni. Nĩkĩo tũmaone na ateti aitũ nĩ marĩ ciĩranĩro matahingagia tondũ maciarĩtwo maheni-inĩ magakũrĩra maheni-inĩ makahenania. Ũguo kũhenania ti thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona kĩritũ kĩa maheni. Nĩngũmwĩkĩrĩra bara ĩno rami na ndĩkagĩrwo. Na andũ aingĩ mahenanagia mĩaka nĩgetha mone wĩra gwa thirikari macarie wĩra maũndũ ta macio. Ndakwĩra ona nĩ kĩbandĩ gĩakwa nĩ ndahenanirie na ndakĩoyaga narua na ndiririkanaga date ĩrĩa nyandĩkaga ona ũmũthĩ.
no ni njui date yakwa ya guciarwo ni 10/10 tutigitia to celebrate birthday na ndiririkanaga ci andu uguo kana wathi no gukirwo kirihagirio thino. Bwana asifiwe sana. Lekei twĩtigithũkanie na kĩgongona kĩa maheni. Na kĩgongona kĩa maheni ndakwĩra nĩ gĩteng'eragia andũ arĩa angĩ, nĩ gĩteng'eragia mũndũ tondũ nĩ ũrenda gũikara maica marĩa matarĩ maku. Ũhenie andũ. Bwana asifiwe sana. Ona nduonaga nĩ kũrĩ andũ ũngĩtũngana nao bara mũndũ ena thuti na tai no arenda gwĩtua nĩ arĩ ngari. Ũmũthĩ njiguire ndikũhũthĩra ngari, kũhũthĩra matatũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ nĩ hĩndĩ Ngai arenda gũkũiguĩrĩra tha kũhe. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ akuohore we kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ngenaga mũno nĩ andũ arĩa moimaga bũrũri wa Amerika, andũ arĩa moimaga bũrũri wa UK, andũ arĩa moimaga mabũrũri ma nanja moka gũkũ makaga kũ fake life. Tarĩu ira tũratindĩte na Margaret Gatua. Nĩ njikara na gũkũ mĩgũnda-inĩ ndĩe nyeni ciana kũu. Ndingĩona time ya gũthiĩ kwĩikaria na gũkũ akako. Bwana asifiwe sana. Njikaraga o mũciĩ o harĩa ndakomaga gatanda kau gatirĩ ũndũ gekĩte. Ũkaga kũ fake life, ũgaikara maica marĩa me maku na ũkaiganĩra nĩgetha Ngai agũkũrie. Tũkũrutwo riri-inĩ ũrĩa tũrĩ twaiganĩra harĩa tũrĩ, twĩre Ngai rĩu nĩ twaiganĩra haha baba twambatĩrie harĩa hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rekei tũikare maica marĩa me maitũ, nayo nĩ ndũmĩrĩri hũthũ mũno no nĩ nditũ, tondũ nginya maheni mekuo makanitha-inĩ. Maheni na nĩ ugaga na ng'anie maheni mega. Angĩkwerekera gaka no ũmũhe mwana na no ũkoraga nĩ ũgũire box, nĩ ũingĩrire box. Bwana asifiwe sana. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio. No mũthĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom na no ngorire message nderwo nĩ mũndũ congratulations, andũ no marageria kũnyita na andũ nĩ mararia na confidence. Harĩ mũndũ ũnjĩrire ũroigire tondũ anga nĩ atumia therira mararirie ndiũĩ, ũroigire atumia acio matihunjagia kũu makoragwo. Mũthuri ũcio anjĩrire atĩ mũbatiĩ gũkorwo na makanitha kũu mũrĩ. Mwathani arogocwo, tondũ mũndũ akĩoneka araria na confidence nĩ aramenya ũrĩa aroiga, ndaratondoira, aroiga ũrĩa Ngai ekĩte, ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Mũthuri ũcio iga ndĩmwĩre Ngai nĩ amwendete na mũrĩ ahunjia inyuothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona mũthĩ no tũgũkorwo na nĩ tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom ona twaheo rwĩmbo, na ngwendaga tũingĩre Zoom na kiugo kĩrĩa tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 harĩa kamũra-inĩ ga 13 twambĩrĩrie hau 13, 14, 15 tũkũingĩra Zoom rĩu na gĩthomo kĩrĩa twĩ thĩinĩ wake, tondũ mũthĩ nĩ Friday na ndikĩrĩ na ihenya. Wewe wĩna ihenya rĩa gũthiĩ handũ, he handũ ũgũthiaga. Ũguo no tũkĩrie na ndagĩka 20 kana 30, ona yarengeka mũthĩ no tũgũcoka kuo. Ugai ameni. Na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na mĩbango mĩega ya gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũringana na turn up ũrĩa gũkorwo ĩhana na ũrĩa gũkorwo ĩtariĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom na nĩho tũgũthomera kiugo kĩa Ngai. Arĩ othe megũkorwo marĩ mwena-inĩ wa YouTube matekũhota kũingĩra, mũkirĩrĩrie mũno na mweterere mũno na mũtikae kũũra kanitha. Na wona twarĩkia mĩtambo-inĩ ya Zoom gũthomera kiugo gĩkĩ haha,
tugukorwo turi o YouTube-ini, tugukorwo turi o Facebook-ini, tugukorwo turi o Theophilus TV-ini, ni tugucoka turikanirie hamwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhota. Na ũguo tũkũheo rwĩmbo nigetha tũ connect mitambo ya Zoom na nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kũguũrĩrio 13 na ndakwĩra tũkwambĩrĩria kamũraini ga 13 na tũkwaria nawe, tũgũgathoma nawe, twarie nawe. Ũmũthĩ ndikwenda ũke na kiugo gĩaku nigetha ngũrũnge hau, ngwenda tũthome, no reference ndĩrĩ thĩna, ngwenda tũthome kiugo gĩkĩ nawe tũkĩonanaga ũthiũ gwa ũthiũ na tũkĩraga Ngai nĩ wega. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega, mũreke twĩthagathage tũheo rwĩmbo Jose nigetha tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom. Na Jose rĩu ngũgĩciria nĩ ũthondekete link, no mandĩkĩre ũguo rerirwo nigetha nĩ kũrĩ mekũingĩra manually, kũrĩ kũingĩra na njĩra tũgũthiĩ tũkĩmenyaga kahora kahora, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Tũhe rwĩmbo Jose nigetha tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom. Kubathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ
wetagwo thuni Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa submitting passcode enter 6L4YXV nĩ ũkuona na no gwĩkiriki hau nĩ kũrĩa angĩ marakiriki kaingĩra automatic ũguo hatirĩ na ũndũ wĩna thĩna na ngwendaga tũgĩe na mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu atũhoithie nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũgurĩrio 13 kamũraini ga 13 na tũthome ga 14 na harĩa hangĩ Ngai witũ egũgũtũteithia nĩ ngwenda tũ discuss ũndũ ũyũ niĩ nawe na tũwarie na tũrore na njĩra ya warie na ũnjĩre ũrĩa understand thĩinĩ wa kũgurĩrio 13 tũrorete kũmenya gĩtũmi kĩa namba ya mũndũ tũrorete kũmenya gĩtũmi kĩa
namba ĩno ũhoro wa andũ gwĩkĩrwo ruoro, na tũmenye ruoro andũ magĩkĩrwo mekũgererio njĩra ĩrĩkũ. Nĩ harĩ njĩra ĩrĩa Ngai witũ atwarĩirie thĩinĩ wa ũrĩa kũgũrĩrio, ona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ marĩa tũrathomire mũthenya wa ira wa Thesalonike, na harĩ o maandĩko mangĩ tũgũthoma onokorwo ti ũmũthĩ nĩ tũkiuga tũrĩkĩrĩrie haha, nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo wega ũhoro wa Mark, na ũnyite wega na ũtaũkwo ũhoro wa namba ĩno, na nĩgetha Ngai atũteithie tũmenye ruoro rũrũ rũrekĩrwo guoko nĩkĩ, rũrekĩrwo thithi nĩkĩ, andũ marerwo matikendagia kana makagũra nĩkĩ, tũtigĩtie ihinda rĩigana atĩa ũhoro-inĩ wa namba ĩno yumĩre, tũtigĩtie mathaa maigana, tũtigĩtie matukũ maigana, we ũrona ndariri ihana atĩa. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũrĩa tũtangĩmenya nĩ wa gũka kwa Mwathani, no ũhoro wa science na maũndũ marĩa mothe Biblia yarĩtie ũhoro wamo mothe nĩ mahingu. Kĩrĩa kĩrarũĩrwo no kumĩria mũtwe akorwo arĩ mũnene wa makanitha mothe thĩinĩ wa thĩ yothe. Hau nĩho harethwo, tondũ nĩ kũrĩa andũ mekũhĩtũkia Pope na angĩ marege kũmũhĩtũkia, nĩ kũrĩa andũ mekũhĩtũkia father fulani kana bishop fulani na angĩ marege kũmũhĩtũkia, nĩ kũrĩa andũ mekũnyitithania Ithĩramu na Kristiano, no thĩ ũndũ ũcio rĩu nĩguo ũrathugundwo na nĩguo ũrabangwo, no nĩ ngũmũhe thiri cia maũndũ marĩa Roho wa Ngai akũndeithia nĩgetha tũmenye harĩa tũkũrũgamĩra na mwena ũrĩa tũkũrora, na nĩ mwena mũhũthũ mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndenda kuona mũndũ woete guoko oige nĩwe ũkũhoithia, we ũndorete woe guoko ũguo tu uge nĩ niĩ ngũhoithia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũrĩ oho mwena-inĩ wa YouTube tũtiumĩte, tũrĩ oho mwena-inĩ wa Facebook tũtiumĩte, tũrĩ oho mwena-inĩ wa Theophilus TV tũtiumĩte. Rĩu nĩ discussion twĩ thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Tũgĩthiaga no tũgũthiĩ tũmenyerete, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Njetereire kuona guoko kũrĩa gũkuoya guoko mbere nĩgetha atũhoithie kĩate andũ aya othe nĩgetha ndĩmuone wega, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na ndionete mũndũ woete guoko, ndiũĩ kana nĩ gwĩtigĩra mũretigĩra, no kũhoithia tu tũingĩre discussion-inĩ, na harĩa hegũkorwo hena kĩũria ũkoya guoko, mũtikoranĩrie kĩũria, na nĩgetha tũkahota gũcokia kĩmwe gwa kĩmwe, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ĩka guoko ũguo okorwo nĩ ũranyona, ũngeithie cia rĩera-inĩ, arĩa othe maranyona mũnjĩke ũguo. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩndakuona, nĩndĩrona Sara, nĩndĩrona Edith, nĩndĩrona Winclair, nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Agnes. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrona Nancy, nĩndĩrona Ngai amũrathime. Agnes Kimani nĩndakuona wega, na mũndũ ũgwĩtwo Mary nĩndakuona wega. Gathoni wa Ngai Godchild nĩndakuona. Inyuothe mwĩ karibu sana, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩrenda twambĩrĩrie kwĩruta ũhoro wa kũ-discuss Zoom-inĩ, tũtigahobanĩrio nĩ mahinda na mathaa. Tuge nĩ tũkwambĩrĩria, tuge no kwĩruta, rekei tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Nĩndona mũndũ kuoete guoko, ĩno kuoete guoko nĩgetha ahoithie. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ Nancy ũkuoete guoko. Nancy tũhoithie. Gũkũ Kenya na ndũraiguĩka Nancy. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩrakũigua wega. Mwathani agocwo kanitha. Nĩmũranjigua? Unmute thimũ yaku. Niĩ ndirakũigua. Okay.
Akorwo mũramũigua mũnjĩke ũguo. Nancy, we mute. Nancy, tũtirakũigua. Ngerekania mute. Mũranjigua rĩu? Gũkũ gwakwa ndĩrona gwĩ kwega. Mũranjigua inyuothe rĩu? Nĩtũrakũigua rĩu. Okay, mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Akorwo mũramũigua mũnjĩke ũguo. Amaretwo makwa njĩtagwo Nancy Nyabuto wa Kamau. Thauti ĩrĩa harĩa speaker-inĩ. Toka ũndore thauti ĩrĩa harĩa speaker-inĩ. Ndĩgakorwo nĩ niĩ horetie kĩrĩa. Nĩ ani mute kana ni mute? Nancy nĩtũrakũigua. Okay, kireke. Okay. Nancy, side yaku nĩyo wĩkĩte atĩ? Nĩtũramũigua no nĩre. Side itũ nĩ njega nginya speaker nĩndĩraciona. Kana nĩ ndĩramũigua inyuothe, nĩ ndĩramũigua inyuothe. Okay, wewe raiguana. Raigua baba. Kwa angalie mwenye hayuko mute ndio tuelewane. Saidia yako mute. Ndamwandĩkĩra ũcio nĩ egũkĩona message. Ona rĩu tũtirĩ tũramũigua. Haya, nĩtũkwehera harĩ Nancy nĩ tondũ wa time. Hagĩe mũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ wa time. No ũcio ũngĩvoya guoko. Agnes Kimani tũrona rĩrĩ. Talk to the hospital about it because the hospital doctor definitely will not be filled with IV fluids. Na mũno nĩ arega Jose. Tarora speaker icio citũ. Nĩcio ciĩna thĩna. Nĩ egũkĩona message. No, so whoever, I think it comes from also that does that, we do not know. No. Yes. Yes, ma'am. Mary, please ingia mute. Mary, ingia mute. Yes, correct. Okay, thank you for your time. You're welcome. Thank you. Bye. Is that a nurse? Yes. She didn't know nothing. And then they're not. Mary, when you please. That's why they know about healthcare. As a nurse, you need at LPN, sometimes some of the home healthcare don't have the certification to do agency itself has to have a certification. Okay, correct. I see that. Jehovah.
honokia we Jehova Oria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabi na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ito Ailinda Elin karibu munyihanyihi thimũ cianyu TV cianyu nigetha tuhoe rĩu twĩ mahoya-inĩ Aileen ndona nĩ woya guoko tũhoithie Nĩndĩraiguĩka nĩũraiguĩka hoya nĩguo twanjĩrĩrie Baba thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩtũhoya Ngai mathaa na mahinda maya ma hwaĩ-inĩ twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ na mathaa maya tũgagũcokeria ngatho na tũkagatha rĩtwa rĩaku Ngai na tũkauga nĩ wagĩrĩire Mwathani twahera mehia na mawaganu maitũ Ngai twahera mehia na mawaganu ma ndungata ciaku iria ciĩ thĩinĩ wa Zoom na thĩinĩ wa Theophilus Baba twagũthaitha Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtuohere kũrĩa tumĩte nja ya wega waku tuĩka wa gũtuohera guka mbele yako Ngai wakati tunapokutana Zoom tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze twahoya gũtongorio nĩwe Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke tũtige tũkĩe na mwĩrĩ no tũtongorio nĩ Roho wako Mũtheru aria na ithuĩ Ngai no tũtare ũrĩa ũkwenda Ngai no tũkũme ũrĩa ũkwenda reke kiugo gĩaku gĩtũkinyĩre ũrĩa ũkwenda thamaki ũrĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ twetiganĩria moko-inĩ maku arĩ we tu Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Jehova tu arĩ we wiki ũthamaki ndungata yaku John Gĩthire agĩtũthomithia kiugo thĩinĩ wa Revelation chapter 13 kwanjia mũhari wa 13 reke Roho waku Mũtheru amũtongorie na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ona gũcokia ngatho amen amen nĩ ngatho Aileen Ngai akũrathime na gwĩke wega ona mwena witũ uma na thĩna hanini tondũ nĩ tuma na thĩna wa internet nĩ ĩrathiĩ gokĩre ũguo nĩ njũĩ ona ithuĩ no tuma na kĩrĩa hanini na ti ithuĩ rĩu nĩ andũ arĩa makĩtaga service providers arĩa matũhete internet no nĩ Ngai no egũtũteithia nĩ tũgũtobora na tũngĩona yarengeka tũtarĩkĩtie no tũgũcoka rĩngĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũguo make sure nĩ wahoria
radio yaku kana TV yaku nigetha tuiguane na tutwarane wega gutari na inegene guku ni twahoria indo ciothe nigetha ujiwe wega na ngujiwe wega na tuli thiini wa kuguriri 13 ndoiga tukudiscuss thiini wa line ya 13 na maandiko maroiga atiriri tondu twi hau ithuothe na ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga turaririria uhoro wa ndamathia na tukaririria thiini wa kuguriri 13 muraini wa 13 na turenda tukire na tukorwo twikire ona no tuikare haraihu na ndore megutunegenera tondu riu twi kiugo-ini kia Ngai na watu wa kwaria kana watu wa comment uga make sure ni wa mute thimu yaku na ni wa unmute nigetha tukaiguana tutige gute mahinda maingi na Ngai ni egututeithia. Haya na ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga nigwiciragia to discuss hanini ujire we ni mwaki uriku wonete ukiuma iguru ukigwa thi andu makionaga ni kiama kiriku wonete gigitengererwo ni andu gikigirwo ni andu ni tondu andu ni merigireire ciama na nigwendaga twarie uhoro wa uria utaukitwo ni uhoro wa ndamathi eno tondu ndakurire thiini wa ibuku ria kuguriri 13 ni nyinyi muno miraini no ni rikuite urutani munene muno ni rikuite urutani wa hinya muno tondu haha niho gikuo giothe kiri haha niho ng'aragu yothe iri haha niho thina wothe uri wa andu aria metikitie Ngai ruru ni ruo rwitu okorwo nduri urataukwo njarie na njira huthu uyu niguo thina witu uyu niguo murigo witu no uyu niguo uritu witu wa maundu mothe uguo ngikorwo wi ready no nyende unjire atiri twaranirie nawe ureciria ciama iria nene ndamathi eno iraringana iriku toya guoko unjokerie kiuria kiu ciama nene iria ndamathi eno ira ni aku haria ukununga ununge haria ngukurunga ngurunge nigetha tuthie na mbere witu ni mwihokeku na ndukacokie kiuria utari na maandiko ndakwira thiini wa kuguririo 13 niho hinya witu niho bara citu maundu maitu mothe mauru wathi ni makoragwo makuitwo na percentage nene muno thiini wa kuguririo 13 ta mukristiano ni ubatie ni gutaukwo ni kuguririo 13 makiria ma maundu maria mangi mothe mahinda maria turi ni ndona ni woya guoko na Ngai akurathime wi karibu sana ni wejetereire riu arie Sara Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndiraiguika ni raiguika ndina thayo na Ngai niahonoketie hwaini wa umuthi ngambararia ritwa riake na nganirira ngauga Jesu Kristo ni mwathani. Hakwa tugicoka haha kuguririo 13 tukiona ndamathi eno iraringa ciama na igatuma nginya mwaki ume iguru kwa ndirataukwo ni ta ciama yani iria ta thinjiri Ngai angi mahenanagia ukerwo ni ukuringirwo kiama fulani na ringi ukaringirwo kiama kiu ni tondu wi wa roho ucio wi wa kigongona kiu niguo ndamathia ikaga ukerwo ringi wina kiura kuguru gwaku na mundu ucio ni kiura giake okite nakio ukona ni warutwo kiura kiu no getikia nigetha akowin hena handu hangi turonaga mundu andu acio ria mekiraga cindano mehakaga vaseline magekira cindano guku gatagati wa ciara mundu ucio agakwira wikie kuguru mai-ini no hena ndawa iria akuite akuhutia kuguru kuu agekira ndawa iyo mai-ini igatuika thakame koguo we hindi ria kwira uhingurie maitho ukona ni waringirwo kiama no ni ciama cia maheni na ni tacio ici ndamathi eno irahuthira yaringaga ciama nene igatuma
nginya mwaki ume iguru ngaciringithania na ciama icio cia maheni iria andu marahenio mukerwo muthie na kuu Mombasa ni mugwikirwo ndu ni mukuona Jesu ciama icio cia maheni ndiraciringithania na ciama ici cia ndamathia na ngona nima ino ni ndamathia irahuthira yani andu aria mari akigongona kiu nigetha metikie ciama icio no ni ciama cia maheni. Ngai witu amurathime. Ngai witu akurathime muno muno Sara, na Ngai witu agwike wega, na ni wega ni tondu wa mawoni macio, ni wega ni tondu wa ciugo icio. Ngai akurathime na agwike wega. No nyende kuigua mundu woe guoko ni ngurorete njetereire woe guoko nigetha njigue nawe mawoni maku, na nitukwenda kuga haria ndamathie no hinya wa ndamathie no uri na haria urugameire muno, na gitumi kia maundu maya tumamenye ni tondu ibuku ri turathoma ni tondu wakwa, nawe rathoma ni tondu waku, tondu ni ria mukristiano atengeranio nake ni ndamathia nginya mahinda maria igutigirira ni ya guikia moko no thiri no na haha no mwena uyu ungi thiini wa kuguririo 12. Uguo oya guoko gwaku nigetha nguone na nigetha Animasaria ndona ni ukuete guoko. Animasaria karibu sana na Ngai akurathime, na ukioya guoko gakorwo wicetete wega ukamute maundu macio mothe magakorwo. Thengio Archbishop, kanitha wa Ngai mwathani agocwo. Amen. Ni thengio ni hwaini mwega, ni honokete Kristo wa Ngai ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Tugithie na mbere na guthoma uhoro wa kuguririo na makiria kuguririo ino 13 kamuhariga 13 ni ndireciragia muno uria ndamathia iyete andu meciria ikahuthira ugu munene na makiria tugiciria uhoro wa umbi tugithie uhoro wa Genesis. Ngai niwe wombire mundu na agicoka akimwira ni amurekia athie aihurie thi. Ngona uhoro wa ciana iria turerwo cia mibira ndamathia ikoya meciria ma andu ikamahenia na ugi munene muno, tugathie tukerwo ni turaheo ciana na njira ya mibira, no ucio ni ugi wa ndamathia, ni tondu ucio ti ubi wa Ngai. Ngona kuringana na uhoro wa ciama ici iraringa, ucio ni ugi wa ndamathia wa kuhitithia andu a Ngai nigetha mehoke hinya wa mundu kana ugi wa mundu, makaga kwihoka Ngai, makaga gweterera Ngai nigetha marathime na irathimo ciake iria twirire. Uguo kuringana na utauku wakwa ngona mwena ucio ndamathia ni henetie andu muno, na tugakuo meciria tugathie mwena wa ndamathia tukaminamirira. Au niho ingenda kuga ni ndaukirwo kana ucio ni woni wakwa hwaini mwega wa kumenya ati ndamathia ni hitithitie andu, tondu ciana ciumaga kwi Ngai, ni kirathimo kuma kwi Ngai, no tuthiete tukaiwo meciria maitu tukahenio ni ndamathia tugathie tukaminamirira nigetha tutuike a kuheo ciana ici. Ngai wa muoyo murathime. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu akurathime mwari wa ithe witu, na Ngai agutongorie maundu-ini mothe, na ni wega wa kiugo kiu watwariria mugambo ucio waria ngauhitha ya Jesu Kristo. Nguciria ithuothe no turathikaniriria, ni urathikiriria uria kurathie na uria andu maroiga na uria andu mena mawoni matiganite ma kindu gitagwo ndamathia na ciama iria ndamathia iraringa. Nima no kuraringwo ciama cia guciarwo ciana cia maundu matiganite, atumia no marombwo, arume no marombwo, na Ngai witu no mwihokeku ni tondu no tuguthie tukiuhigaga na he haria ndirenda tukinye, ona kana ti umuthi, he haria ndirenda tukinye nigetha witaukwo wega na wimenye wega. Itanjira atiriri, ni uri wamenya matu maku makoragwo mari original, ni uri weciria wega uhoro wa ciega ciaku iria Ngai akuhete. Matu macio maku makoragwo me original, maitho maku makoragwo me original kuma kuri Ngai,
maundu maku mothe makoragwo me original no Saitani ni endaga kumatua fake. Saitani ni endaga gutua matu maku matiraigua mugambo wa Ngai. Saitani ni endaga gutua maitho maku matirona hinya wa Ngai. Saitani ni endaga gutua rurimi rwaku ni fake, rutiaragia maundu maria mo. Na haha ni haritu muno ariu na arithe witu tondu Saitani ndendaga tutauko ciiga citu ici tugocithagia Ngai nacio nicio ikenagia Ngai tondu ni original. Maitho maitu, moko maitu, maguru maitu riria turathie kigongona-ini tukoragwo turi original. Bwana asifiwe sana. We nduri mundu fake. Haya, no nyende guthikiriria mundu ungi nigetha tuthie na mbere na ndirona mundu woete guoko. Ni Mwandirito ni woya guoko, tiga kuoya na guoya, oya wega utamburukiti uguo. We karibu sana, ni Mwandirito. Ngai akurathime. Na ndirakuigua. Unmute kiria giaku. Hallelujah. Nirajigua riu. Ni ndirakuigua, ni ndirona ukiaria. Ndani mute. Sawa sawa. Marajigua. Riu niturakuigua. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Gĩkena nĩ gũtherio na gũthambio na thakame ya Jesũ Kristo. Bishop nĩ ndĩraroraga ndamathi ĩno ngarigwo andũ metereire ndamathi ĩrĩkũ. Ngamĩrora in form of social media. Tondũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa social media kũu nĩkuo ciama ciraringĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ wenda gwakĩrwo nyũmba tondũ ha gũthiĩ kũruta wĩra ũraingĩra social media. Ũrerwo mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ũraingĩra social media. Social media ĩno nĩ ndamathia yũkĩte ĩraringa ciama nene mũno. Tondũ ũmũthĩ ũyũ na social media andũ aingĩ nĩ magwĩtĩkania nani. Nĩ ũrona mũthuri na mũtumia no kuo marehũnĩria kĩmwĩrĩ. Ũgakorwo ũrĩ Kenya na mũtumia arĩ Kenya na mũtumia waku arĩ nja bũrũri, mũrekĩra maũndũ ma kĩũmwĩrĩ. Koguo niĩ ndĩrarora ndamathi ĩno ngamĩona nĩ social media ĩrĩa twĩnayo. Tondũ nĩ ĩraringa ciama nyingĩ mũno na andũ matiramenya. Ũmũthĩ ũyũ wenda kũgĩa na mbeca nyingĩ mũndũ araingĩra social media. Koguo ĩranjokia thĩinĩ wa Revelation 6 au kamuhari ka 7. Ningĩ amethũra gatembe ga kana ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩa kana woiga ũka. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku nake ũrĩa ũhaicĩte rĩtwa rĩake ndĩgĩkuũ na nĩoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ moraganage na rũhiũ ona ng'aragu na mũthiro ona nyamũ ĩrĩa ndĩani cia gũkũ thĩ. Social media ĩno nĩ ĩhetwo wathani mũingĩ mũno na andũ matiramenya na matiretaũkwo. Na nĩkĩo ũrona andũ othe mamiumĩte thutha matakũmenya nĩ ndamathia yũkĩte in form of social media. Ndahoya Ngai wa muoyo ateithie andũ na mataũkwo na mehoke Ngai matige kwĩhoka ndamathi ĩno ĩgwĩtwo social media. Nĩ ũguo Bishop nĩguo ndĩrataũkwo igũrũ rĩa ndamathi ĩno tondũ ĩna ciama nyingĩ. Amen. Amen. Ni Mwandirito, Ngai akurathime na gwĩke wega. Na nĩ harĩ handũ ona niĩ ngwenda gũcoka na thutha hanini na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩaria ũhoro wa ndamathia na ũkĩgweta thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6 kamũrĩ-inĩ ka 7, nĩ ngũthoma o rĩngĩ njĩkĩre kiugo kĩu hinya
na njoke ndarĩrie hanini nĩgetha ithuothe tũhingũke maitho na mũndũ ũngĩ atarĩrie hanini tũhingũke maitho na tũhingũke meciria maitũ na Ngai nĩ njũĩ no egũtũteithia. Atĩ ningĩ amethũra gatembe ga kana ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩa kana woiga ũka. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ kwĩ mbarathi theũku nake ũrĩa ũhaicĩte ĩyo rĩtwa rĩake nĩ Gĩkuũ. Tareke twĩre gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro-inĩ witũ rĩ, gĩkuũ nĩ kĩonekete. Ndamathi ĩno ya social media nĩ ĩtũragĩte financially, nĩ ũragĩte ũtonga witũ, tondũ gũkũ social media-inĩ nokuo andũ maratunyĩrwo mĩgũnda, nokuo andũ maratunyĩrwo atumia, nokuo andũ maratunyĩrwo athuri gũkũ social media-inĩ, toguo nĩmo Wanderi twoiga. Nokuo andũ marehũnĩria kĩmwĩrĩ, o ũguo nĩmo Wanderi twoiga. Na nĩmoimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Ũndũ wothe ũronekera social media-inĩ ũtarĩ wa kũgocithia Ngai umĩtwo thutha nĩ iherero, nĩgetha tũnyite wega. Ũndũ wothe ũronekera social media-inĩ ũtarĩ wa kwambararithia Ngai ũyũ wa igũrũ na ũtarĩ wa gũteithia Ngai witũ, wa kwĩhoka social media nĩgetha ĩgũteithie, umĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Ũguo nyũmba yaku wakĩrwo nĩ social media umĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Atumia maratiga athuri nĩgetha makĩrwo nyũmba nĩ social media nĩ tondũ wa ndigano yao, umĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Ũraingĩra ũkagĩa na ploti ũkenderia andũ ploti cia maheni, ũgatunya andũ mbeca ciao, umĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyita kumwo thutha nĩ kwa ngoma rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ maũndũ maingĩ mũno. Irumi iria ci social media ikĩruma thamaki, ikĩruma andũ arĩa marĩ igweta, ikĩruma andũ arĩa moĩkaine, na nĩ kũrĩ mabloga marĩa moĩkaine manene, macio nĩmo metagwo Baranaba, hihi na Goliath na andũ arĩa angĩ, moimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Ũguo rĩ, maũndũ marĩa ũreka mataragocithia Ngai, ũkĩmekĩra thĩinĩ wa hinya wa ndamathi ĩno, thĩinĩ wa hinya wa ndaimono ĩno, no haicĩte mbarathi ĩroneka ta ĩtheũku, na nĩ mbarathi ĩ igũrũ mũno, tondũ social media ĩ igũrũ mũno, social media ĩna hinya mũingĩ mũno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũhaicĩte namo na social media mataragocithia Ngai na matarateithia Ngai, tondũ kĩndũ gĩtheũku nĩ kĩndũ kĩonekagĩra haraihu, kĩndũ gĩtheũku nĩ kĩrĩ mwĩtĩo, nĩ kĩrĩ mwĩyambarario, nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno gĩkoragwo gĩkuĩte. Ũguo mwĩtĩo ũyũ menya umĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Na nĩkĩo ũrona nginya ona hunjia, ona nginya atungatĩri na andũ a mĩthemba yothe othe morĩire social media-inĩ, tondũ nĩ ndamathia ĩmeretie andũ. No rekei tũmenye na ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma, na mbarathi ĩrĩa tũhaicĩte, mbarathi ĩrĩa twĩ igũrũ rĩayo ĩtwerekeirie kwa ngoma, ariũ na arĩa ithe witũ, na ihinda rĩa gũka kwa mũrũ wa Ngai rĩ hakuhĩ mũno, rĩrĩa thĩ ĩtarataũkwo, rĩrĩa thĩ ĩtaramenya. No maandĩko nĩ moigĩte, na no tũgũthoma maandĩko macio tondũ nĩ tũgũkĩarangia ũhoro wa ndamathi ĩno, atĩ mũkamenya gũka kwa Jesu Kristo na maũndũ marĩa mũkona na maũndũ marĩa mũkaigua. Bwana asifiwe sana. Na mothe gũtirĩ ũndũ tũtaiguĩte. Ndakwĩra mbara ĩrĩa ĩho nĩ ya nũ ũgũtongoria kanitha thĩinĩ wa thĩ, nũ ũgũkorwo arĩ mũnene wa gospel thĩinĩ wa thĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe mbara nditũ mũno, tondũ makanitha mothe nĩ mekwamba matawanyike, makanitha mothe nĩ mekwamba moranwo, na nĩkĩo ona twambĩte kũhenererio, twambe tũnyitane na mũmena Kristo, gũtuĩke mahoyaga Ngai ũmwe, na ithuĩ Ngai witũ no ta Ngai wao. Gũtirĩ hĩndĩ Beliari arĩa arĩanĩra na ndaimono, gũtirĩ hĩndĩ ngũyũ ingĩgethwo cigwa-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ Jesu witũ arĩa arĩanĩra metha-inĩ ĩmwe na Saitani. Ũguo akorwo nĩ Ithĩramu nĩ rĩikarie, akorwo nĩ Mũkristiano nĩ eikarie, akorwo nĩ mũmena Kristo nĩ eikarie mũmena Kristo, ithuĩ tũikare na Ngai witũ na tũikare twĩtĩkĩtie ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kwaria mũno, mũcemanio nĩ wanyu, ndigakĩage gũgĩtuĩka ningĩ ngĩhingũrĩre mũcemanio na nĩguo njaririe, na Ngai witũ nĩ Ngai. Mũndũ ũngĩ nĩoe guoko nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũndũ ũngĩ nĩoe guoko atwarĩrie ũhoro wa ndamathia. Nĩ ndĩramenya andũ aingĩ me mawĩra-inĩ. Okay,
Ellen Mushene nidakuona. Karibu. Hello? Hello, turakuigua. Okay. Alright. Nihonokete hwaini wa umuthi Jesu ni mwathani niamenyereire ngoro yakwa na kanjikare. Andũ njagaga gũrũra kuma iria-inĩ. Nĩndĩraigua ta rĩa TV. Nĩrora. Yeah, so paragia horo uyu wa Revelation chapter 13 and verse 13 horo wa kiria watabatie no horo ria yambararitio kundu kuingi. Ni personally ni nyonete horo uyu ugikika guku njikaraga ni tondu ndamatia ino ni yambararitio na njira nene tondu kuri mihianano ikoragwo is like counties, not to ciitaga ayuntamiento guku in Spain. O county ni gukoragwo na muhianano uria ukoragwo ukirugamirira county yo, na ni muhianano ukoragwo ugisupportwo ni thirikari na counties. Na muhianano ucio ukoragwo wi muhianano ukoragwo wakirwo nyumba kundu kwega muno no kagemio muno makiwita ugitagwo ni Maria na Joseph na Jesus wana. Riu muhianano ucio ugakorwo riu every time igwa kwina mamitaga fiesta guku holiday ni rutagwo na ni ambaragio muno tondu ithiaga ikihoyagwo mihianano yo, na ni minene muno tondu ikuagwo ni arume magikinya arume about 300 men maigirire cianda-ini uguo mathiaga magikagia andu mathiaga makiheaga these idols gifts, yeah, makiinamagirira makiciheaga kiria magiciambararagia mihianano ino magacoka magaitiriria indo ta mucere makiugaga Ngai witu turirie mbura, gutikoretwo na mbura kahinda kanene kana ni turenda undu muna twikire na true uhoro wa kwambararia wa ndamathie no kuhe this image hinya wa perform miracles. Immediately makirikia maundu macio ukaura mbura imwe nene muno. Riu gutire hingo ona ugitua kubera ucio umere ni kuri Ngai, na Ngai niwe uragia mbura iria ya ma, mbura iyo yurite ti mbura ya ma, ni ya kwambararia mihianano. Matingĩigua ni tondu ni kwaura no mbura iria yuraga ni ta destruction, although it will rain like immediately marikia kiria kwambararia mihianano iyo. Na muhianano uyu ukoragwo utongoretio ni band ya borithi na kuria kungi ni jeshi makimĩinagira, koguo ikambarario na njira imwe nene muno na andu makahoya image ino na makamitikia muno, na ona menda kuhonio ni maugaga marutirwo nja, mena right ya kumetia mauge ni marenda akikorwo andu itura ni marwara muno, you know, like a city, mena right ya kuga marutirwo
nigetha wambarario muhianano ucio tondu ni munene muno muno riu nigetha mauhoe na mawitiririe kiria marabatara kuhe ati nigetha meke ki nigetha makihone riu koguo guku ni nyonete na maitho uguo niguo kurathie na makarega uhoro wa Ngai biu magetikia ndamathi ino makamiambararia makamihoya na magakenerera muno na kinyagia ciana ikoragwo ikirutwo ona nikurutagwo magongona mamwe moru muno riu ukona ni uhoro moru na kuri there was a time it was like a month ago from nowhere turonagira TV in the live, it was live a fire from nowhere urasina yao so the fire Sokera hau ele kugaga atiriri ikweta 2 months ago it must have been two months ago already mari procession na muhianano ucio makiwigirire ciande ndamwira ekuagwo ni andu men about 300 application nigetha mugathie kuwa nita application ya wira tondu muthia mutiganire generations akwa generations yanyu akwaru ni muthirite gutire mundu mugimo kiota kuwa mwikaga kiria riu andu aria me on the waiting list nio moyagwo nao nigetha magathie maukuite riu magatuika riu nao nio magutwarithia na mbere riu koguo guku maturite metikitie undu ucio riu koguo muthenya uyu this particular day mawambararitie muno makirutaga magongona moru ma saitani of course. So fire came from, it must been niguthari ya Ngai kumonia haha Ngai ndariho no cio ni muhianano so mwaki uroka uracina mihianano iyo yothe marageregia riu mararutaga makaruta mashati makageria kuhura tondu makoragwo riu maringi muno so the fire brigade had to come and ambulances tondu ona andu ni makuire so guku nie ni nyonete na maitho andu ni gukinyite ihinda ria kwambararia muhianano uyu na ino ni hetwo hinya na niraruta kinya mwaki from nowhere nireka ciama riu andu mona ciama icio kwanika mbura iyo ni aura riu makona titheru muhianano uyu ri ni uramaigua so ikiuga gutire handu hage gutire undu ngitwetereire wa kurora gutire ruri rungi twetereire already twina uria turenda kumenya Jesu niakirie gucoka tuikare tumwihokete tumwende tutigane na uhoro wa ona tugeni tuu tunini uguo twiraga awela go tuherere Ngai na tumwende na tumwitigire muno uguo niguo ikiuga amen Ngai akurathime muno Ellen Wambui na ndakuhitha thakame-ini theru ya gaturume thakame-ini theru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ndagukania no hoya wa mihianano uria wi bururi-ini ucio ri thiini wa ritwa ria Jesu na tondu ni waria na ni watangatha bara ciothe ingikuma thutha ndagutigithukania nacio na ndagwikirira rurigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru handu tangikinyirika na tondu muhianano ucio rwe ndagutangathwo na ndwendaga kwanirirwo ni twawanirira na twawagithia hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tunyitanire tuge amen na twire Ngai aririkane Ellen Mushene Ellen urio hau utanathie niguo mwaki ucio woka ri mekirie andu acio no taririe andu ayo mere atiriri wi bururi-ini nigetha andu manyite
mwaki ucio woka andũ acio mekire atia? First of all, the bũrũri wa Spain, njikaro wa Spain. Koguo mwaki ũcio woka-rĩ, andũ nĩ maugire mbu mũno na makĩambĩrĩria kũrĩra tondũ nĩ maiguire tha mũno tondũ matingĩenda mũhianano ũcio ũhĩe tondũ ũkoragwo ũhũthĩrĩte mbeca imwe nyingĩ mũno. Mbeca imwe nyingĩ mũno, koguo nĩ ũkoragwo wambararĩtio mũno, na it took the county government, like county government, for example, so gũkũ ciĩtagwo ayuntamiento, so they had to involve tondũ ũkoragwo ũrĩ mũhianano wambararĩtio nĩtagwo rũgamagĩrĩra bũrũri ũyũ. Gũkire kũhorio na fire brigade na andũ magĩkĩoywo arĩa makũrarire, andũ aingĩ magĩtwarwo thibitarĩ. No maũndũ macio-rĩ mationanagio in the national media tondũ of course matingĩkĩenda ona gũkĩmenyeka maũndũ mekĩkaga gũkũ there, so ti maũndũ megona hanini. Okay. Tũrogocwo mũno na nĩtũthomete thĩinĩ wa kũgũririo 13 tũkambe kwehera mĩtambo-inĩ na tũkaigua nyamũ ĩyo ũrĩa ĩraringa ciama nene gwata gũtũma mwaki ume igũrũ, na ngwĩciria nĩ mwatarĩrio na nĩkĩo ndĩrenda twaranĩrie na Ngai arathime mwene kĩoneki gĩkĩ gĩa Zoom, twaranĩrie ũigue andũ arĩa me thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, maũndũ marĩa mageragĩra thĩinĩ wamo, maũndũ marĩa maro na maũndũ marĩa maraigua na maũndũ marĩa marekĩka. Ũhoro wa mũhianano ũyũ kũinamĩrĩrwo nĩ ũinamĩrĩirwo na nĩ mũhianano ũrĩa wathanirwo ũthondekerwo nyamũ ĩngĩ na nĩ ũkũigua nĩ ĩrekĩrwo mĩhũmũ. Nĩ tũgũkinya atĩrĩrĩ, gwĩkĩrwo mũhũmũ nĩ atĩa? Mũhianano ũyũ ũrekĩrwo mĩhũmũ nĩkĩ? Nĩ ũrekĩrwo mĩhũmũ nĩkĩ? Na rĩu rebu ĩno-rĩ nĩyo thĩ yothe ĩkinyĩte na nĩho andũ othe makinyĩte tondũ nĩ kũrombwo airĩtu me muoyo. Ũguo mũhianano nĩ ũrekĩrwo mĩhũmũ, nĩ kũrombwo anake me muoyo, mũhianano ũcio nĩ ũrekĩrwo mĩhũmũ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kiugo gĩkĩ tũgũgĩthoma kahora kahora, na nĩ wega nĩ tondũ wa Helen gũtarĩria ũguo. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga kũũria ndĩyũrĩrie na njũrĩrie andũ aya Ngai. Nĩ mahitha maũndũ macio na nĩ maga kũmonania, na gũkũ gwitũ gũkĩoneka ka accident kanini kana kaũndũ kanini-rĩ makorwo marĩa mbere kwanĩka Kenya gwĩ thĩna. Moritũ marĩa wonaga kaunti icio ikĩgerera, waria ũhoro mũritũ na nda understand ũhoro wa mũthiro wa thĩ, ndona wĩ hakuhĩ mũno na ndona atĩrĩrĩ, waria atĩ mũhianano ũcio ũngĩthiĩ ũclaim ũwĩtie nĩ ũneagwo na wĩna right ya kũũkinyĩra. Ũguo nginya ũrĩa ũrathiĩ kũwĩtia-rĩ nĩ aramenya nĩ mũhianano na nĩ aramenya nĩyo Ngai ĩrĩa yathanaga bũrũri ũcio, nĩ aramenya nĩyo Ngai ĩrĩa yathanaga kaunti ĩyo. Gũkũ gwitũ Kenya ti mĩhianano kũrĩ, ngũnyitithie niĩ hau, mĩhianano ĩ Nairobi Center. Gũkũ gwitũ Kenya kĩrĩa gũkoragwo o county nĩ irabu cia members only. Nĩ kũrĩ nyũmba cia Freemasons o county. Ũguo-rĩ mũhianano ũyũ ũroka wĩhithĩte tondũ wĩ mbarathi-inĩ theũku kũringana na rebu ĩrĩa tũrĩ ya ũhoi wa Ngai, ũhoi wa Mwathani, na ũrĩa twĩtĩkĩtie gwitũ nĩ nyũmba ciakagwo, gwitũ nĩ nyũmba ciakĩtwo, no nĩ cia gũthiĩ kũrutĩra magongona macio ma Freemasons, magongona macio ma Illuminati. Na ũguo nĩ ngũtarĩria, gũtarĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra, gũtarĩ na ihinda rĩa kũguoyohia andũ, na gũtarĩ na ihinda rĩa kwaga kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kwanyu nĩ mũhianano ũroneka na mũkona nĩ mũhianano. Gũkũ ndakwĩra nĩ nyũmba cia members only, gũkũ nĩ nyũmba cia Freemasons, na gũtirĩ county ĩtarĩ nyũmba ya Freemasons thĩinĩ wa Kenya, county ciothe. Ũguo nĩ kũrĩ kũrĩa kũgomanagwo, nĩ kũrĩ kũrĩa gũcemanagio, na nĩ kũrĩ kũrĩa mathiaga kũruta magongona. Nĩ mahitha mũhianano ũcio, nĩ marutĩrwo mũhianano ũcio, mahoya hĩndĩ ĩyo, mahoya kũu nĩ mekũhona acio arwaru. Nĩ ũrora? Nĩũranjigua? Ndakũigua rĩu.
tondu wa faith no faith niyo ituma mundu ahone. You can have faith on anything. Tondu wa gwitikia ihianano iyo nimabona koguo it is yes tondu nimagitikia nimahona na mundu ukaigua uga eso bien means I'm okay, yeah. Koguo nimahonaga. Amen. Yeah. Okay. Gwiciria ari na reitho itu no na Murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai Theophilus ne murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Hallelujah. Nitwacoka ringi na gwiciria andu othe nimagituika connected wega na ni wega ni muranjigua andu a Ngai akorwo ni uranjigua njika uguo good akorwo ni uranyona njika uguo ni ndona ni muranjigua ucio tuma nake ni Ellen Wambui na ari kuria bururi wa Spain na ni atutariria wega na gwiciria ni wega na gatagati-ini ga nda mathi andu aria mamukagira hinya ucio etha ugerie kuhingica ona aria mure kwahoteka uguo Ellen Ngai akurathime na gwike wega na Ngai witu ni akwendete muno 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 na Ngai agutoranirie maundu na mumenyerere macini cianyu muno nigetha itikae guthukia wira. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amutoranirie. Twahitha Ellen Wambui thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na twamutigithukania na kigongona kiria githamakaga kaunti-ini iria ri na twamwikira ruri rwa thakame ya gaturume thakame iria itacenjagia na itagarukaga thakame iria itigiritwo ni mihianano iyo thakame iria itigiritwo ni ndamathi iyo ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uguo Ngai akuhotanire na Ngai akuririkane na ithuothe tuge amen na tumurigicĩrie na thakame ya gaturume. Mwathani arogocwo. Ngwiciria ni tuthiete wega ni ngatho Ellen ni tondu wa kuhingura meciria ma andu aya kuhingura nginya meciria makwa na wa tutariria uria kuhana. Ni ngwendaga hagie mundu ungi oe guoko nigetha tutaririe na ni wega kwaria ndukae gwitigira kwaria tondu ucio niguo wira uria tuhetwo ni Mwathani na ni twacoka ringi tondu ni turoya trial ndienda twambe turihire Zoom ndenda andu mambe mamenyere nigetha tariu kithomo kiu kiuma kiega muno ikirengekera hau gatagati ukaigua ruo
ukona kabomere heire mwathani arogocwo no reke twambe tuthie trial mweri uyu uthire nindiretekia Ngai witu no egotuteithie tutikae guitanga indo cia andu Ngai na nigetha twambe tumenye kana andu mena wendo na undu uyu tondu ngithikiriria mundu wikihumo-ini kia undu uria ari thiini waguo undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno na ni ukuguciriria andu aingi ni tondu wa mawira maria Ngai atuhaririirie. Bwana asifiwe sana. Na turi thiini wa kuguririo 13 raini 13 na ni muramitaura wega mwina uge wa Ngai ni murataura uhoro wa ndamathia wega ni murataririo wega uguo Ngai amurathime na mwike wega na muri andu amageganira ndukae kwira na ndukae kwihuthia na ndukae kwinyarara ngamenya undu uyu ni ugwikira ngoro citu hinya muno na tuhote kurugama wega kiugo-ini kia Ngai tondu riu ni ta tureka undu uyu practically tukionana gothio guothio. Bwana asifiwe sana. Uguo ungikorwo wi hau ni wejeteire woe guoko nigetha ngimenye nawe urenda kuga ati uhoro wa ndamathia njeteire woe guoko Winnie Claire ni ndona niyo ya guoko haha we karibu sana Winnie Claire kana niko child uyu no kamwanyitana haya karibuni andu a Ngai. Amen. Ni muranjigua niturakuigua mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Winnie Claire kana Winnie Wanjikũ nĩ honokete hwaĩ-inĩ mwega. Kristo nĩ mwathani na mũrĩithia wa ngoro yakwa na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka na ihinda rĩrĩ na ngagoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa tũreruta tondũ nĩ maũndũ marĩa marahinga maitho-inĩ maitũ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Koguo tũrĩ a mwanya mũno gũkorwo morathi marĩa marathirwo atĩ nĩ ithuĩ tũramona na maitho maitũ ti kwagĩrĩra. Nĩ tha cia Ngai na no tha cia Ngai tu igũtũma tũhonoke tondũ rĩmwe nĩ tũrona maũndũ marĩa marekĩka kwanza kũrĩ generation ya ciana iria nini mũno gũtũkĩra. Ngoro ikainama mũno kwĩ hĩndĩ ũraingĩra nginya mĩtambo-inĩ ũkaigua tu ũgũita maithori tu ũkarigwo ũkorwo wanyita ciana icio cikundie tu kĩrĩra kĩa Ngai tu mataũkwo tu nĩ era ĩrĩa tũrĩ wathara tu mĩoyo yao tondũ nĩ harĩ hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wĩgiĩ ndamathia na ciĩko ciayo. Ngĩririkana hĩndĩ ndaingĩrĩte mũtambo-inĩ wĩho wa social media ũtukũ ngĩona ciĩko iria mekaga ngĩigua kĩgirĩko mũno ngoro-inĩ yakwa na ngĩrigwo Ngai gũkũ nokuo tũrahunjĩria gũkũ nokuo tũragaĩra uge waku. Ndambire kwamba nginya kuma online ngĩrigwo nĩkĩĩ tũrahanda gatagatĩ-inĩ yani nĩ gũkũ ngĩigua nginya guoya ngĩrigwo nĩkĩĩ gĩkĩ tũrahanda na nĩ ha tũrahanda. No rĩrĩa ndaikarire mũno nĩ ndonire no wega tondũ o kũrĩa kanitha tũigĩte kũrĩa kanitha cigĩtwo no kuo kũrĩ irabu na maũndũ marĩa mangĩ na maũndũ macio matigiragĩrĩria uge wa Ngai ũkinyĩre andũ. Ngĩona nĩ ithuĩ tũrabatara kwĩhanda wega tũtarĩ na guoya ngoro-inĩ citũ nĩgetha tumagarie ndũmĩrĩri ya Ngai. Na ũndũ ũyũ ndũrenda mũndũ wĩna guoya tondũ waguoyohio nĩ ũndũ mũnini nĩ ũgũtiganĩria wona maũndũ marĩa marekwo thĩ nĩ ũkũinama ngoro na uremwo na uigue tu ndũngĩhota. No twĩhoka Ngai nĩ tũgũtoria maya mothe na ngĩciria ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩkĩ ũhoro wĩgiĩ ndamathia ĩno nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ĩrĩa ĩrathondekwo oro mũthenya tondũ tene tũroĩ mĩtare mũno no ũmũthĩ ũyũ ingĩhĩte mũno gũtirĩ kĩndũ gĩtũgĩrĩtio mũno gũkĩra thimũ. Reke ndĩmĩhũthĩre arĩyo ĩ ndamathia tondũ thimũ hĩndĩ ĩrĩa wokĩra ona ũtukũ gũtirĩ hĩndĩ anga mũndũ okĩraga akanyita kĩrĩkanĩro ũkĩraga ũnyitĩte thimũ na ndũhingũraga kĩrĩkanĩro hingũraga app ĩrĩa ĩgũtũmĩire message ũtukũ kana mũndũ ũhũrĩire. Koguo meciria maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate na njĩra nene mũno ũndũ nginya wĩna guoya ngoro-inĩ nginya rĩrĩa ũrahoya ũrarutwo mahoya-inĩ nĩ mũndũ ũkũhũrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanya gaku ga kwambata kĩrĩma-inĩ ndũngĩkĩambata wĩhothete ta igongona rĩa Ngai. Ũrambata kĩrĩma-inĩ ũgĩciragia thimũ-inĩ nũ ũragwetha nũ ũkũhũrĩire thimũ meciria makanyitwo mĩgwate. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nginya ona ndũngĩhoya na thayũ nĩ mĩeũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũtindĩte ũkiururia thimũ ndũrutaga mĩeũ ona ndũrĩ kĩagago
ukoragwo tu wina kihuruko tondu thimu ni rafidi rasti ya mwiri uyu no kirikaniro ni kirahonia maroho maitu no kirikaniro giki tondu ndabagia nirenda tutikahonie ngoro ici thimu umenye kindu kia mbere mwiri uyu ni wakinyire kuria wathiaga tondu ona waku thikagwo tiri-ini no ngoro citu nikuo tucierekeirie nikuo tuthiite tondu gutura nyitete thimu ino gutura wingiraga ukoya karaivu ugeka maundu maria maya it is all vanity ni maundu ma tuhu matari kiguni ni maundu ma guthira he rwimbo ndacokerire bishop rwitagwo hindi ino ni ithiriro he gifungo kiinitwo gikauga atiriri ati hindi ino ni ithiriro ria maundu mothe indi mundu kwenda kugaya muoyo wake ni augaye tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo cierireirie maundu maria marekwo guku thi umuthi uturatengerania na maundu mariku twiritwo tuhithe mithitho itu o kuri iguru muno gutari kindu kingiunuha no ithuĩ maundu maria tutengeranagia ni ugie kanyumba ni ugie maundu hau niho meciria ma mundu makinyite tutimathagiria kiria gigatu niku tugathie tuma haha tondu twi rugendo turi thiini wa ruo ri niku tuthiite niku turorete tuhithite mioyo itu ha tondu maundu-ini maria o mundu wokira kiroko kindu kiria kiingiraga thiini wa meciria maku ni ciana ciaku ni andu anyu no gutiri hindi wiuragiria we tondu karumbeta kangihuhwo ndagika ta ino ri no ucio ungihota guthara no ucio ungihota yani no ucio tondu karumbeta kangihuhwo ta ithuĩ twi mabururi ma kuraya ri no wanyu we hakuhi unginyita guoko ni njiguaga kĩeha mũno Ngai imagine twana twakwa kuria turi karumbeta ni kahuhwo ndeika kuria ndi ti mami ti baba ti ciana ciakwa gutiri mundu inginyita guoko njuge ni tuthiei tondu ni mundu urematheria muoyo wake no acio nio tukuhĩrĩirie mũno nio tuigaga hakuhĩ mũno makiria ya uria tungihoka Ngai ingibatara ũteithio haha ndina arata haha ingĩhũrĩra thimũ ihenya makiria uria ingĩturia maru makwa njite ũteithio kana njĩtie ũteithio kũrĩ Ngai tondu ndamathio no tunyitĩte na njĩra ĩmwe nene mũno nĩ tũtige kũrora o cia matu ĩndĩ nĩ maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka nĩ maũndũ marĩ magigi na macio nĩmo tũratũngĩria makĩria ya maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtũgĩria na gũkũ nĩ kwahũrwo ngengere nĩ ũndũ no mũkũigua inegene reke nginyie hau tu Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno Winclair, ona nĩ wega nĩ tondũ wa word of encouragement na nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũcio watwarĩria na nĩ twataũkwo ningĩ ndamathia na ũndũ ũngĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra kwaria nĩ kũhĩgania na gũtirĩ kĩgera gĩtangĩnora kĩrĩa kĩngĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga ũguo nĩ tuohĩga ũhoro wa thimũ na nĩ maũkĩraga ũrorete kana he message na ta ithuĩ ahunjia tũkĩraga tũrorete kana he ka M-Pesa mwathani arogocwo kanitha njukagira ndorete ndakora tweka M-Pesa ngakĩiga thimũ thĩ Bwana asifiwe sana ona we ũkagira ũrorete kĩrĩa ũrarora Ngai witũ nĩ atũteithie twahitha Winclair moko-inĩ ma Ngai na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake naguo tugi wa Ngai na wega wa Ngai ũroge igũrũ rĩake maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Winclair tondũ nĩ twataũkwo no maũndũ na nĩ twathoma maũndũ nĩ ndĩrona andũ no maroya guoko no mũthĩ tũtikũrenga narua ũguo ndũgakorwo na ihenya ũkĩaria ndũkarore mathaa ũkĩaria tondũ nĩ ngwenda kũigua na nĩkĩo ngũrire kiugo gĩkĩ tũgũgĩthomera haha Zoom-inĩ ũmũthĩ nĩgetha tuigue na tumenye na tutaũkwo na twĩrane nĩgetha tũhĩganie tũhote gwĩkĩra na hinya rũgendo-inĩ rũrũ rwa Jerusalemu ona nĩ ndakira ndeciria atĩrĩrĩ karumbeta ti-itherũ kangĩhuhwo ta rĩu-rĩ na reverend na gũkũ thĩ-rĩ ena gũkũ thĩ kitchen John ona ndiũĩ kũrĩa rĩrĩ mwathani arogocwo ũguo nĩ gũikara twĩharĩirie na gũikara twĩiguĩte no tuthiĩte wega nĩ njetereire guoko gwaku na no ndĩrenda kuona Bwana asifiwe sana mũndũ ũkwaria haha ũguo reke ndore n'ũyũ na ndĩroya guoko wega oya guoko Bwana asifiwe sana ndona nĩ Irene
Irene niwe woya guoko na niwe tuhoithirie umuthi. Karibu. Amen. Shoge arie he mundu ungi woete guoko. Ekiarie. Ni ndamuona. Oh. Etagwo oyo woya guoko ni Janet. Bas. Ni Janet Bogo ndona. Ngai witũ akũrathime Janet Bogo. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ mũranjigua? Nĩtũrakũigua no ndĩregucia hanini ndiũĩ kana nĩ ineti na kũu. Hello. Hello, nĩtũrakũigua Janet Bogo. Nĩ mũranjigua? Rĩu nĩtwakũigua wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, wambere nĩ gũcokia ngatho ira nĩ tũrahoire my mom na nĩ arathiĩ na mbere wega. Koguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Tukiaria ũhoro wa Revelation 13 nĩ ngũthoma reference ya Matthew 24:24 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni ona anabii a maheni nao monanie ciama nene ona morirũ nĩguo mahĩtithagie ona arĩa amũre angĩkorwo ũguo wahoteka. Rĩu tũkonaga haha already nĩ kwarathĩtwo atĩ nĩ gũkoimĩra anabii a maheni na twarora ũhoro wa ndamathi ĩyo rĩ toguo our sister kwaragia ũhoro wa social media ũkonaga wahingũrĩra thimũ yaku kapu gokaga kuga are you broke, you want money, tũgwĩka mbeca. Rĩu ũngĩtuĩka yani tũgakũgucĩrĩria ũgekora nĩ ũingĩra thĩinĩ wa spirit ya mathirĩ tondũ apps ciothe ũngĩkĩoya mbeca rĩ na ndũkũbangĩire rĩ ugakora nĩ gũgũceria iragũceria. Noguo rĩu atĩ nĩ gũgokĩra anabii a maheni. Internet yaku ĩna nĩ tuonete maũndũ marĩa mahapenete ona marĩa merĩga kũhapena kũu Mombatha. Acio no anabii a maheni magakua akiri cia andũ. Koguo tuhana ta Kristo nĩkĩo tũreo tũikare twĩiguĩte na nĩgetha ona maũndũ maya makĩhapeni kana ũguo tũrathomithio nĩ Archbishop we are aware atĩ tũtigũtuĩka andũ a gũtwarwo na side from one side to another. Bwana asifiwe. Ndinamenya nikiyeka thikani mwana wa Janet twĩ Theophilus thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom na no tũthiĩte wega. Janet nĩ wora ndirakuona gũkũ. Bwana asifiwe sana na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ ũgũcoka rĩngĩ Ellen mũndũ gwĩtwo Janet Bogo nĩ ũgũcoka rĩngĩ na Ngai akũrathime. No ngwĩciria inyuĩ nĩ mũranjigua njĩkai ũguo. Good. Okay, gathoni rĩu nĩwe wĩho tondũ nĩwe wakĩrehe. Na wĩ smart mũno gathoni. Nĩũkũmenya nĩ roka screen-inĩ. Ũmũthĩ ona ndirai ũmũthĩ ona ndikũmenyaga nĩ ngũka ona nĩ ngũremetwo nĩ gũka biũ link nĩ ikũregete na nyuma wĩra na ndiraigua wega nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe mũno. Koguo na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Koguo na ndikũĩ nĩ ngũka nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ ndakena ona ndinathikĩrĩria makũingĩ no nĩ ndamenya twĩ Revelation 13 na harĩa tuma mũraini ũcio tũgũthomaga ũmũthĩ wa mũraini wa namba ĩrĩa ĩroka ya ndamathia na maũndũ matiganĩte. Koguo nĩ ngũgeria ndagĩka ĩyo kwaria ndagĩka ĩmwe Ngai kũhe hinya kĩongo gĩkĩ. No nĩma nĩ maũndũ maingĩ nĩ ndakorerera kũrĩa mũkwaragia nĩ ndakena nĩ kũgayana gũkũ gwa gũthoma kiugo nĩ ũndũ mũgeni Ngai amũkĩre ũgoci. Na no ngwendaga kuga ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Revelation tũraria ũhoro warĩo kuma kĩambĩrĩria kĩarĩo
uria ndatwire njugaga ibuku rĩrĩ nĩ ibuku rĩa kũguoyohia harĩ nĩ rĩarĩ rĩa kũguoyohia no ũmũthĩ ũyũ twĩ haha na twaragia tarĩ twĩna gĩkeno nĩ kũmenya nĩ ũguũrio wa Ngai ũrĩa aheire mũriũ Jesu Kristo akĩũcokeria mũraika wake. Nĩ ngenaga nĩ ũrĩa Reverend atũrutire gũcokaga thĩinĩ wa ibuku tũgĩthoma tũkĩambĩrĩria nĩgetha tũgataũkwo nĩ harĩa ũhoro ũrouma. Na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa Revelation ĩkiuga ũhoro wa ũyũ nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo hau raini ya mbere nĩ haugaga atĩ na mũndũ ũrĩa haugaga ũyũ nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Atĩ maũndũ maya ti atĩ matigũkinya no nginya marĩkinya na especially megũkinya narua ti atĩ nĩ gũkinya gũtheri no nĩ megũkinya narua. Na nĩ tũrona already maũndũ maya checklist ya Revelation yanjĩtie gũkinyanĩra. Maũndũ marĩa tũngiuga nĩ tuonete makĩhinga nĩ maingĩ ũkona ũndũ ũyũ nĩ ũhingĩte ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkĩhingaga. Na ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩrĩa kĩ Mathayo na Bishop nĩ arĩtie mũno ũhoro wa kiugo kĩu kĩ Mathayo chapter 24 Ege 24 nĩ kĩrĩa kiugaga ũngĩkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu na gĩa gũkĩria ihoru o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli kĩrũngi harĩa hatheru ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Na I think ũcio nĩ ũndũ ũmwe tuonete kwagĩra Ngai gĩtĩo nĩ kĩagĩirwo na njĩra nene mũno. Sadly nyũmba ya Ngai ndĩkoretwo ĩ ũrĩa twamĩoyo na tũrĩ anini na ũkona gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama hau gũtirĩ mũndũ ũtangĩka ũndũ acoke oke arũgame hau na magongona maingĩ marĩa mokĩte nginya marĩa me magigi marĩa Ngai augĩte nĩ abomination ta kĩgongona gĩkĩ kĩa athuri kũregana na ihiko iria mũtaratara wa ihiko ũrĩa Ngai abangire kuma kĩambĩrĩria. Ĩyo nĩ ndamathia especially ikoretwo mabũrũri-inĩ maingĩ na gũkũ ndĩ nĩ ĩrũmĩte thĩng'a mũno na ũkona mũbango wa Ngai wa kĩhiko ũrĩa ambĩrĩirie especially ũkoragwo wa mũthuri na mũtumia. Nĩ kũrĩ na ndamathia arahũkĩte mũno kũrũa na mũbango ũcio na ta gũkũ you can see hinya ũrĩa ũkoragwo ho harĩ ũtongoria wa bũrũri na Bishop nĩ ũgwetaga ũhoro wa ũtongoria na hinya ũrĩa umaga gũcokerera andũ arĩa me bũrũri-inĩ thutha ũcio. Ta gũkũ I think kwarĩ 2017 nĩguo wacagũrirwo mũtongoria wa gũkũ gwitũ agĩtuĩka nĩ acagũrwo na arĩ wa mwena ũcio ũngĩ arĩ wa kũregana na ũhoro wa ihiko cia athuri na atumia na andũ magĩkũngũĩra mũno makiuga nĩ ũhotani mũnene mũno ũyũ nĩ ũgarũrũku mũnene mũno wonekana nĩ andũ kwĩyaria nĩ andũ gũtua matua na andũ magĩikia vote ya ũndũ ũcio makenereire mũno na gũtiĩkarire ona ngwĩciria no wathani-inĩ ũcio ndamathio kĩarahũka na njĩra nene mũno. Ũmũthĩ ũyũ gũkũ okorwo gwĩ kĩgongona kĩambararĩtio nĩ kĩu kĩa ũhoro wa athuri gayism ũkona gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũguo wage gũkorerera maũndũ macio gĩkĩnyita thĩng'a kuma hĩndĩ ĩyo 2017 ĩyo gĩkinya 2020 nginya kũndũ macokire makiuma na mũtaratara wa kuga ona rĩu tũtikwenda ũhoro wa divorce wikarage mũno bũrũri ũyũ kwarĩ na mawatho magitagĩra ihiko mũno gũkũ na andũ makiarahũka nĩ tondũ wa kĩgongona kĩu makiuga na ihiko andũ matigana mekwendwo magatigana na makarĩkia ũrĩa mũndũ agathiĩ njĩra ciake nĩ gũikaragwo mĩaka mĩingĩ gũgĩkwo referendum cia kũgarũrania mĩaka ĩnyihio andũ makiumũrũrũka magĩthiĩ magĩikia kura na ĩkĩhĩtũka rĩu gũkĩkũngũĩrwo mũno koguo ũkona ndamathio ya ũndũ ũcio wanjĩrĩirie kũrũa mbara ĩyo ũgĩthiĩ ũthondekeirwo nginya ũgĩkĩrwo mabuku-inĩ ihiko iria Ngai endete ikĩnyihĩrio mĩaka gũgatuĩka rĩu andũ mekĩrĩrwo mahũthĩrie ũhoro wa ndigano koguo ũkona ĩyo nĩ ndamathia ĩnyitĩte mũno gũkũ na ya Ngai witũ aroteithia tondũ mũbango wake ũrĩa bangire kuma kĩambĩrĩria ndamathia no I think mabũrũri maingĩ rĩu nginya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ kwagire guoya wa maũndũ mamwe tũteciragia nĩ tũkaigua koguo Ngai witũ arotũiguĩra tha na twĩhũge nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru wa marakara ma Ngai marĩa magoka nĩgetha tũtikanakorwo mwena-inĩ wa ũru wa Ngai agĩita mbakũri ciake. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime mũno Gathoni na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe
na kũhonia mũtwe ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai agũteithanie na ũthamaki ũrĩa ũrathamaka kũu, tondũ thamaki wa ndamathi ithuĩ ndũgũtũnyita na ndũgũtwatha. Na nĩkĩo ndatarĩria andũ ndamera kĩgongona kĩrĩa gĩgũkorwo gĩthamaka bũrũri wa Kenya nĩ kĩa maheni, na andũ othe nĩ mekũhenania. Kĩrarĩ kĩgongona kĩa njohi nĩ kĩrathengire, ũguo tũtirĩ tũrohorwo. Na igongona ici itahingie watho wacio, na njĩra ya gũtua ngo itahingie watho wacio, itirekagia. No irekie ithuothe tũngĩnyitana moko na tũrore irĩma-inĩ, tũrore nyũmba-inĩ cia mahoya, twĩtĩkie Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Kĩrĩa gũkũgĩa na fake promises thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa thĩ iria itũrigicĩirie, no nĩ ihinda rĩa mũndũ emenye na etaũkwo. Twĩ thĩinĩ wa Zoom na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, no tũranyitanĩra mwena-inĩ wa YouTube, no tũranyitanĩra mwena-inĩ wa Facebook, na mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wothe ũratũnyitĩra ũrĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ngwĩciria rĩu nĩ mwambĩrĩria kuona bata wa Zoom. Ngai amũrathime, mwĩtĩkĩre kũ-engage andũ aingĩ mũno, na mwĩtĩkĩre ona gũ-support aciari anyu na tũthimũ twa goro. Gathoni ũgũrĩre baba wanyu gathimũ kega ũmũtũmĩre, nĩgetha onake akaingĩra Zoom-inĩ agakuona ũkĩaria. Ona we andũ othe waithĩra mũtũmĩre aciari anyu mbeca magũre thimũ cia goro, nĩgetha ona irĩ ndamathia no ikũhunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ ithuĩ tũkũhũthĩra njĩra ĩno ya kiugo kĩa Ngai na thimũ ici, kompyuta ici, tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha kiugo kĩhinge, ngano na thawani irekwo ikũranĩre. Ũguo Ngai akũrathime mũno Gathoni, na gwĩke maũndũ mega, no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. No ndĩrona andũ angĩ menyitĩte kĩeha, ndiramenya nĩkĩ, na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma, kana nĩ mũtwara kũrĩa, kana nĩkĩ. Na ndĩrona mwarĩ wa ithe witũ tacokereirie, Janet Mbogo. Ndiũĩ kana rĩu nĩ wĩharĩirie nĩgetha ũrĩkie statement yaku, Janet Mbogo. Nĩwe ndĩrenda gũcokeria, na mũtigakorwo na ihenya. Mũtigakorwo na ihenya. Mũndũ akĩaria wario relaxĩte kahora, ndũkarore mathaa, ona yarengeka no tũgũcoka rĩngĩ. Tũrayo ndiũĩ tũheagwo cigana gũkũ. Mwana asifiwe sana. Kamũira tũrĩrĩhĩra Zoom meeting. Na tondũ Ngai ndararĩithia twambe tũrĩhĩre ihinda-inĩ rĩrĩ, tũtikae gũitanga indo cia andũ a Ngai, ndikae gũitanga mbeca cianyu, ndikae kũmũhenia nĩ tũrarĩhĩra na tũtirarĩhĩra. Ngaigua ngoro yakwa ĩkĩrwo amba weterere ihinda rĩa kũrĩha nĩ rĩgũkinya, amba weterere, amba ũreke, na ũndũ ũcio ũkangenia mũno. Na ndingĩoya mbeca icio njĩkĩre mũhuko atĩ nĩgetha ndĩtongie nacio, tondũ ĩyo no ndamathia. Ũguo Janet Mbogo, karibu sana, nĩgetha ũrĩkĩrĩrie ũrĩa ũkugaga. Nĩndakuona wĩho, na Ngai akũrathime. Thank you Bishop. Ngugaga ũhoro wa anabii a maheni, na ũrĩa makuĩte andũ meciria, ũkonaga ona kanitha iria andũ matathomaga kiugo nĩkuo andũ maraiyũra. Koguo ũkonaga atĩ andũ matirenda kwĩcereria Ngai, kana go spend time in the presence of God. Marenda kũrathĩrwo maũndũ marĩa mekũhanĩka. Na nĩ twĩragwo mũno nĩ Revelation 1, hatarĩ ũthingu na ũhoro wa ma. Ona ũngĩrathĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ happen. Koguo ndamathi ĩno nĩ ũkĩte na njĩra nyingĩ, kinya mĩgumbĩre ya nguo, he nguo cirendio, ũtangĩkorwo wĩ kĩabu ũgakora ĩcoretwo nyoka, ingĩ igakorwo ta rĩu kamainisi nĩ kerega kũgũra nguo t-shirt, no ũtukũ akoma karotaga akĩhanyũkio nĩ nyoka. No rĩrĩa twamĩrorire wega nĩrĩo twacokire kuona ĩcoretwo tũnyoka, no ndũngĩciria ũrona tarĩ pattern tũkĩmĩcina. Koguo ndamathi ĩno nĩ ĩroka ĩhithĩrĩte, na tũtangĩkorwo twĩhithĩte thĩinĩ wa Kristo nĩgetha agatũmenyithagia maũndũ maya, nĩ tũkũingĩra mĩtego-inĩ yayo. No Ngai nĩ mwega, tondũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa tũrathomire ira atĩ we shall overcome by the power of the blood of Jesus Christ, na hinya wa testimony citũ. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno Janet Mbogo, na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na ndahitha ũtũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ wega ũguo wagweta ũhoro wa nguo. Nĩngenaga nĩ tondũ andũ aingĩ anyu nĩ moragia ciũria. He mũndũ ũrandũmĩire mbica ya nguo, ndiũĩ nĩ ũrĩkũ haha, arahetwo ũguo cia ciana ciake.
njira mwira kwanja ici acite muno na acicine muno tondu ingi nguo irarutwo irongoreirio magongona fulani na iruteirwo magongona fulani uguo ni wega gukorwo wi careful na ni wega kuroraga muno nginya nguo iria urekira ni wega kuroraga nginya na iratu iria urekira to tariu anake anyinyi mathondekeirwo iratu cia LGBTQT ina makara macio na rĩngĩ mũndũ ndekumenya gwĩciria no rainbow cia kawaida t-shirt ciina maũndũ macio na Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania na ũru ũcio wothe. Ngai amũrathime muno muno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ndikwenda kũhingĩrĩria mũndũ ona ũrĩkũ no ũngĩ wĩho woete guoko na igũrũ reke ndore nigetha tuingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ ya kũgũrio 1313 na nĩndaigua Irene nĩ woya guoko rĩngĩ na ũguo ũrĩa ũrenda kuga Irene wĩ karibu sana arie jamwe na tuoyanĩra hamwe. Okay, thiĩ na mbere. Ndahe Neri ambe arie tondũ ndarĩtie. Neri Wainaina ndona to kuoete ndinona guoko gwake. Neri Wainaina nĩ kuoete Esther nene andĩkĩte Neri. Okay, Neri nĩ sawa. Neri nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gatagatĩ kubatithio ndabatithirio Esther, so no ũnjĩte any name is fine with me. Ũkorwo nĩ wahetwo rĩtwa rĩa ũmĩrĩria. Ndabatithirio ACK ndĩ mũnyinyi itekwĩmenya baba akĩhe rĩtwa Esther. Marĩtwa macio ma ũmĩrĩria nĩ tũkũmarega. Marĩtwa mau mothe me tũrakĩgarũrĩirwo marĩtwa. Sawa sawa. Kayero kĩgoco. Amen, amen. Ngwendaga gwĩkĩra hinya ũndũ ũcio wĩgiĩ kĩgongona kĩa gayism na lesbianism gũkũ gwitũ kwanja nĩ gĩkĩrĩirwo mũno, and it is so sad na nĩ ngoretwo ngĩra andũ aingĩ maroka tondũ Kenya nĩ mũhetwo visa mũno cia gũkũ Canada nĩ ciheanĩtwo mũno na ndĩrenda nĩ nganĩtie andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ maroka magacika Salem na kĩgongona kĩu kĩa gayism. Mũndũ akaiga nĩ kũrora Kenya tondũ nĩ gay na Kenya gũtigĩtĩkĩrĩtio gay, so na ngera andũ aingĩ ũguo na nĩ kwenda kũruta testimony ya brother ya Kezia Bishop nĩ Junior Moi Kezia Ragoi, brother yake egũkũ na oka-rĩ tukimwira aca ndakeneane nini other way because thirikari ya gũkũ nĩ tũhete no ũke wĩ as a student na woe work permit na ũheo marũa ma wĩra na no ũcoke wĩke atĩ ũke wĩ as a visitor na still no kũheo marũa ma wĩra. So I am not understanding why people maroka makeneana kĩgongona kĩu na ngera andũ aingĩ atĩrĩrĩ ũroka ũkeneana na kĩgongona kĩu nĩguo ũteithio nĩ thirikari na ũheo wĩikaro na marĩa mangĩ mothe, yet warũgamia kĩgongona kwanyu mũciĩ kana generation-inĩ yanyu. Gĩgoka rĩngĩ gĩa gũkũrĩa gĩgakĩrĩa njiarwa ciaku ũkariga kĩgongona gĩkĩ kĩoimire kũ. Another thing is I think it was about 3 or 2 weeks ago Toronto, because ni dari Toronto but ni daimire I moved to Alberta na Toronto 2 weeks or 3 weeks ago the organization hiyo ya tondũ rĩu gũkũ nginya matikĩhithaga gũkũ nĩ live it's not hidden nĩ ũndũ ũronekana wĩ maitho-inĩ matihithaga anymore. Nĩ mararĩ na campaign yao in Toronto actually na mathiaga nona ũrĩa maandamano gũkoragwo peaceful maandamano citarĩ na mbara but rĩu yao yakĩrĩ to the extreme tondũ mathia menjaga magĩtwarithagia maithikiri othe matukanĩte athuri na atumia. Mũndũ ũngĩenda clip ĩyo no ndĩmũtũmĩre because it is true, that is exactly what was happening and it's only a few Christians who raised the issue na tũkĩanjĩrĩria petition. There's a petition going on tondũ andũ aingĩ nĩ marakarire because how would andũ agima tondũ hau hatiakĩrĩ mwana nĩ andũ agima na akũrũ na marathiĩ njaga makĩgathĩrĩria kĩgongona kĩu. So ĩyo nĩ ndamathia yambararĩtio gũkũ na njĩra ĩmwe nene mũno and ũndũ ũngĩ I don't know nĩ twendire mbeca mũno tũkĩmena wa mbere tũkĩmena health itũ tũgĩcoka tũkĩmena nginya mĩciĩ itũ na ciana
athuri na atumia gũkũ mokaga magatigana nĩ tondũ the lifestyle is very different, and then kila mũndũ arenda maica make ma igũrũ, kana rĩu mũndũ arona niĩ nĩ ndakinyire ndĩ mũtumia ndigwathwo nĩ mũndũrũme, nake mũndũrũme agakinya akona niĩ maica ma stress ndihota. So nĩ mĩciĩ mĩingĩ andũ mokaga magatiganĩra gũkũ, na ciana nĩcio ciĩ thĩna-inĩ because arĩa twakorire gũkũ nao rĩ, they are workaholic. Eke njuge thirikari ĩno ya Canada nĩ ĩkoragwo ĩtũhete nafasi ya no ũrute wĩra, tũrĩa tũrutaga wĩra Kenya rũcinĩ, ũgathiĩ wĩra rũcinĩ ũkainũka hwaĩ-inĩ mũciĩ. Like for me, I only have one job and it is enough and it is sufficient, na nĩhotaga nginya gũteithia aciari and all that. But so many people, ũrakora mũndũ na nyũmba, I mean, ena mawĩra matatũ, mawĩra mana, whichever, na ndarĩ time ya ciana ciake, ndarĩ time nginya ya ona nĩmariganĩrwo nĩ kũhoya. Ciana iria ciciarĩirwo gũkũ especially cia Gĩkũyũ matiũĩ nginya kanitha. Ni ndĩraria from what I know and from the few close people that I have observed. Matiũĩ nginya kanitha tondũ aciari ao no gwetha. Ũguo karigwo nginya mũndũ aragetha mbeca na gũtirĩ mũndũ ũgathikwo na mbeca icio. Nĩguo mũndũ egĩre maburoti Kenya, mũndũ egĩre indo gũkũ. Tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, kĩndũ kĩnyinyi kĩ moko-inĩ ma mũndũ mũthingu gĩkoragwo gĩkĩingĩ na gĩkĩrathime na gĩkĩguni nginya kwa andũ angĩ. But then ũrakora we are so much deep into turenda bia, turenda gwĩka tũgate ciana citũ tondũ wa matigira marerwo nĩ TV cia gũkũ gwitũ, they are not censored. My goodness, they are not censored. Nginya movie icio ciothe ũcikoraga ci in the open, like it's not hidden at all. Rĩu we ũĩ Ngai waga gũikaria ciana ciaku thĩ ũciĩre. Though nĩ hagĩkoragwo na parental control, like TV nĩ ũgũkĩgũra we wĩĩkĩrĩre control atĩ station ĩno ndĩkuonwo, station ĩno ndĩkuonwo, no cihinge na uge TV yaku ĩrĩonagwo no station ĩmwe. But don't forget also we have very bright children, so nĩ marahothie na makahota kũhingũra ka account kangĩ o TV-inĩ ĩyo na magekĩra kĩrĩ-inĩ kĩao. We ũka warora ũkona account yaku tihutie na gũtirĩ mũndũ tampĩte nayo. So nĩ tũrabatara tũhoe Roho Mũtheru ũũgĩ mũno. Na nĩkĩo I think it was Matthew yugĩte nĩ tũkĩragwo ũũgĩ nĩ andũ nĩ ciana cia thĩ. The children of the kingdom nĩ makĩragwo ũũgĩ tondũ nĩ twagire kũmatha ũũgĩ kuma kwĩ Roho Mũtheru. So twagĩrĩirwo nĩ tũhoe ũũgĩ mũno, tũhote Ngai atũteithie na Roho Mũtheru atũteithie, ona agatũguũragĩria maũndũ maingĩ. Tondũ niĩ ta rĩu gwakwa tondũ nĩ tũthiaga ũguo, mana Roho Mũtheru no arĩnguũrĩria na ngathiĩ rĩngĩ room ya one of my children ũgakora he kaũndũ. Na nĩ Roho Mũtheru wa gũtwara because Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na bishop nĩ ũtindagwo ũgĩcokerithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ niĩ hakwa niĩ mwene ngĩgĩa mũrigo wa mĩciĩ na ciana gũkũ tondũ ciana nĩ cirakua anyhowly, most especially the teenagers and the young adults. Young adults nĩ andũ matakinyĩtie around mĩaka 25 nĩ marakua for no reason, mostly nĩ tondũ wa drugs. Moka gũkũ bangi endagio, ona hau hakwa nja he handũ hendagio bangi, ndĩhithagwo yanagĩrĩrwo gũkũ guothe, like it's so much in the open. Nĩ kĩndũ togũthiĩ kũgũra cukari and then ũkainũka. Same as liquor store, see everywhere. Ona okorwo liquor store gũthiĩ no nginyagia wonanie kĩbandĩ atĩ nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩguo wenderio njohi rĩ, but it is everywhere and corruption is everywhere. Ona gũkũ kũrĩ ona corruption no makĩhithanagia. Niĩ ngĩgĩa mũrigo wa kũrĩrĩra ciana tondũ ciana nĩcio twaga kũrĩithia ciana iria Ngai atũhete. Ndiũĩ nĩ ora thauti nĩ thimũ ikũingĩraga nĩkĩo nĩ ndamĩrenga. Ngĩgĩa na mũrigo wa kũrĩrĩra ciana na kũrĩrĩra mĩciĩ, na rĩu ũkona atumia na athuri nĩ merigirwo tondũ he kaũndũ ka ũthaibu gwakinya nĩ maũndũ ma Ngai gũkũ ũmũthĩ nĩ ndĩratondoira mũno Gĩkũyũ gũkũ Canada. Na ngĩgĩa mũrigo ũcio wa gũcokanĩrĩria atumia aigana ũna arĩa ndonire meiguĩte na mena
mũrigo ta ũcio, just a few. Na rũciũ nĩ tũranjĩrĩria mahoya rũciũ in the afternoon nĩ tũkwanjĩrĩria mahoya ma kũrĩragĩra mĩciĩ itũ na ciana citũ, tondũ twarega kuonia ciana citũ maũndũ ma Ngai ndiũĩ nũ ũngĩ twetereire makoniwe. So niĩ ngwendaga ku insist atĩ rekei twĩmenyerere ona arĩa mena visa maroka, because kũrarĩ na a lot of backlog and the Canadian government decided that they are going to issue out all the pending visas, and so Kenya was one of them. So visas irekererio kurekererio, but the problem is that our people are coming here magoka magacika Salem na kĩgongona kĩa gazing. So wherever we can to spread kiugo nĩguo ona tuelewishe andũ. Nĩ ũrakora nginya mũthuri ena mũtumia mũciĩ ena family no oka acika Salem na kĩgongona kĩu kĩa gazing. Nĩkĩ kĩu waris gwaku mũciĩ wĩta mũthuri na nĩwe gĩtugĩ, wĩta mũtumia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonereria ciana ciake njĩra. So rekei twĩmenyerere na tũikare na ũgĩ na tũhoe ũgĩ, tondũ ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte tũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ nĩguo tũtikae kũhobanĩrio. Na mũndũ mũgĩ angĩona ũgwati nĩ kũũra oraga. Na Bishop nĩ winĩte rwĩmbo rwa ũkai twĩthare thĩno nĩ iroka kũninwo. So nĩ twĩtharei na tũthare ciana citũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen, amen. Nĩ ndona time itũ nĩ ĩrandĩka nĩ gũthira ĩrathira. Ngai akũrathime Esther na Ngai agũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ maũndũ macio mothe twaria ariũ aitũ na ndĩretĩkia mothe nĩ maratuĩka ma kũguna ngoro citũ. Nĩ ndona rĩu tũrorete kũrengerwo Zoom, na twarengerwo Zoom tũgũcoka mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũhoe na njuge Ngai amũririkane na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ ahotane mbara iria irĩ kuo, akĩhotanĩra andũ arĩa marĩ ake na arĩa maramũmathia na manaroho. God bless you, God bless you. Tũcoke mwena-inĩ wa YouTube hanini ĩno yarenga, na nĩ ngugaga atĩrĩrĩ no tũgũcoka rĩngĩ rĩa mũico nĩgetha rĩu ndĩmwĩre maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe ithuothe. Ũguo no tũkũjoin rĩngĩ na ndũkae kũnoga, tondũ ona twandĩkĩirwo tũtigĩtie less than a minute, na nĩ wega nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Esther nĩ atwĩra ena tũvideo tũu ndũgatũikie haha, tũikie thimũ-inĩ ya mũndũ individual. Tau niĩ no ũnjikĩrie thimũ-inĩ yakwa ndikũrio. Na amen. Jose ingira haraka ni wewe ni joini kwa hii mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩ gũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe.
Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndakena mũno na ndagoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa roho wa Ngai amũhe na mũkamenya na mũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na mũgataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Ũndũ ũcio ngagocera Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndona twĩ hamwe mũno na tũtiũranĩtwo. Nĩ nguonete kĩũrio nĩ Agnes Kimani ũhoro wa kanitha wa andũ marathoma menjaga, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ kanitha nĩ ihĩtithĩtie andũ na nĩ kũrĩ na ũgũrũki mũingĩ, tondũ ũcio no ũkĩwĩtirie ũgũrũki tondũ ona Adamu ndoimĩrĩire akiumĩrĩrwo nĩ Ngai ndarĩ njaga, no Ngai amũmbĩte njaga, nĩ ethete gathangũ tondũ nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na thamiri ya waganu, nĩ aganĩte, nĩ ekĩte ũru, akiona no ahumbĩrire njaga yake. Ũguo Ngai witũ tũteithie mũno tũtikae witũ. Nĩ ndakena mũno nĩ discussion ya ũmũthĩ na nĩ ndona twĩ handũ tũrathiĩ na twĩna wĩra tũkũruta. Ũguo nyihanyihia kĩrĩa gĩaku nĩgetha ĩtige kũruta eko na ĩtige gũkĩnjegekia niĩ na ndĩrĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ twarĩrĩria wega mũno ũhoro wa kũguũrĩria 13 raini ya 13. Nĩ tũkũ-discuss hanini ũhoro wa raini ya 14 na nĩ ĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamathi ĩno kwaria ma nĩ hĩtithĩtie kanitha wa Ngai, nĩ yumĩtwo thutha nĩ kanitha wa Ngai, nĩ yumĩtwo thutha nĩ andũ arĩa mararuta ũira na makoiga Jesũ nĩ mwathani. Ndamathi ĩno nĩ ĩrutĩte wĩra mwaganu na nĩ ĩrona ta ĩhotanĩte. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tũtikae kũhĩtithio nĩ ndamathia? Ta nyita haha na ũrũmie. Nĩ ũrabatara kũhoera meciria maku mũno, nĩ ũrabatara kũhoera ũũgĩ, kũhoya Ngai akũhe ũũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ, ũtwarana na imera na mathaa, ũtwarana na mahinda na mathaa. Tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ, tondũ ũngĩhoya ũũgĩ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, Ngai witũ nĩ akũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno. Toguo twethaga ũhoro wa kiugo gĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ andũ a ũthamaki wa thĩ nĩ ta makoragwo mohĩgĩrĩire mũno gũkĩra ũhoro-inĩ wa ũthamaki wa igũrũ, tondũ nĩ mateng'eragia maũndũ mao mũno, nĩ mathingataga maũndũ mao mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, Bwana asifiwe sana, tũtikanyite indo iria tũrĩ nacio, tondũ indo nĩ igũtũma andũ aingĩ mahũgwe, indo nĩ igũtũma andũ aingĩ morwo nĩ muoyo, na ũtonga nĩ ũgũtũma andũ aingĩ moranwo na Ngai. Na Jesũ akĩaria na kanua gake akiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ tũkũwona ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, na nĩkĩo kĩratũma wone andũ aingĩ mateng'eranĩtie na motonga, andũ aingĩ mateng'eranĩtie na maũndũ ma gũteithio, maũndũ ma gwakĩrwo nyũmba, maũndũ ma gũthomithĩrio ciana, na Ngai nĩ egũtũteithia
tondu refoyo ni tugukinya o thiini wa ibuku riria kuguririo 13 to tutikuriuma tutaiganĩire na mũndũ o wothe atakorwo nĩ arithika tuigue nĩ twahũna nĩ twanyotoka na nĩ twamenya. Nĩ ndamwĩrĩte okorwo no mũririkane ariũ na ithe witũ visa nĩ ikũrekererio ona mabũrũri marĩa me thĩna mũno gũthiĩ ndamwĩrire visa nĩ ikũrekererio na rĩu irorete hani thĩ yothe korwo ĩ visa free tondu Saitani arathiĩ na mbere na kũhũthia maũndũ. Nĩkĩ gĩgũtũma visa irekererio? Tondu Saitani nĩ arenda anake arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya othe maingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika mathiĩ magatuĩke ngĩ. Saitani nĩ arenda andũ arĩa airĩtu arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya moimĩre mathiĩ Canada mathiĩ magatuĩke lesbian. Saitani no arenda, Bwana asifiwe sana, andũ arĩa mekuma mabũrũri matiganĩte mathiĩ makamwambarĩrie mabũrũri mogeni na waganu ũyũ gwĩkwo wĩhithĩte mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ũndũ ũcio nĩ ndamwĩrĩte korwo no mũririkane atĩ visa nĩ ikũrekererio na visa ikũrekererio nginya mabũrũri marĩa mũtangĩciria. Ta rĩu Canada ndũngĩreciririe no ũthiĩ o ũguo we kũrarĩ kũritũ, no rĩu nĩ kũhũthũ. Ta reke ngwĩre, Bwana asifiwe sana, visa nĩ wona nĩ ciarekererio, nĩ wona maũndũ mothe nĩ marekererio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ rĩgũkinywo? Kanitha ndĩroka narua haha no ĩteng'eranĩtio nayo mũno. Bwana asifiwe sana. Visa nĩ ciarekererio, maũndũ mothe nĩ mahingũrĩrwo, kĩrĩa gĩgũcoka gĩũke nĩ mbeca. Mbeca nĩ irarutĩrwo wĩra wacio tondu tũgũkorwo tũkĩhũthĩra one currency. Na mbara ĩno ĩgũkorwo gatagatĩ-inĩ ka ndamathia ya hĩa mũgwanja na mbeca-inĩ ici tũhũthagĩra cia dollar USD, tondu USD ũngĩmĩthoma nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo in God we trust. Nayo ndamathia ĩno ya hĩa mũgwanja, karũhĩa gaka kamwe gakũrire gatekũmenyekana kũrĩa koima gakĩeheria hĩa ici ingĩ, gakĩgĩa na hinya mũno na gakĩgĩa na wathani mũno nĩ bũrũri wa Mũcaina. Bwana asifiwe sana. Tondu rũri rwake nĩ dragon, ũguo dragon ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthamaka na nĩ ĩkũnyua mabũrũri marĩa mangĩ mothe. Gũtirĩ kĩndũ gĩ gwaku gĩtoimĩte China, gũtirĩ kĩndũ gĩ gwaku gĩtathondekeirwo bũrũri wa China. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, gwitũ rĩ, bũrũri witũ rĩ, matirehaga indo fake. Indo citũ iroragwo wega, marehaga indo standard, marehaga indo iria original. Tareke ngwĩre, nĩ tondũ wa wathani wa rũhĩa rũrũ rĩ, ona mbeca nĩ mũgũthondekerwo fake. Tondu ndamathi ĩno no nginya yathane ihinda rĩrĩa yathĩrĩirio. Ũguo kũu guothe nĩ tũkũingĩra, nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. Tũmenye atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno yahoneire ha? Ta njĩrai atĩrĩrĩ ona inyuĩ, tondu mwendete China ũguo na ngonju na kũrĩa kũngĩ, Mũcaina oimĩrĩire kũ? Ũrakĩmenya ta mĩaka hihi 30 mĩthiru kwĩ hĩndĩ twarĩ mbere kũmakĩra nĩ mathĩna marĩa marĩ namo, kwĩ hĩndĩ marĩ thutha kũraihu mũno, no nĩ karũhĩa gakũra nĩ tondũ wa rũri rũrũ rwao rwa dragon. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha tũrĩkie. Na nĩ wega ũcomment ũnjĩre kana ũndũ ũyũ nĩ wona wĩ mwega wa kwaria kiugo kĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa Zoom, to tũrathiĩ tũkĩũhĩganagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ndũgoke kũraga andũ ngoro haha, ũke gwĩkĩra andũ ngoro hinya, ũke ũtwĩre mĩtambo ĩrĩa atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo, tũgũthiĩ nayo ya Zoom ĩyo ĩngĩtigana nayo, tondũ ngĩamĩrehete tene. Na nĩ ĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo, ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano ĩyo yarĩ na iringwo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona. Mĩhianano nĩ tũtarĩirio nĩ Ellen, twaigua ũrĩa ĩthondeketwo o kaunti. Mũhianano ũcio ndũthondekeirwo Ngai mũtũra muoyo, ũthondekeirwo ndamathi ĩno. Rĩu nĩ kũrĩ mĩhianano ĩngĩ ĩgũthondekwo nekuma neyo nĩ ũndũ Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene mũno na ngerwo nyanĩrĩre thĩ yothe. Mĩhianano ĩrĩa ĩngĩ ĩrathondekwo ĩrĩtũmagwo gwaku direct ĩkerehe. Bwana asifiwe sana.
igakinya gwaku igagweterera igakunengera marua maria wandikirwo uguo uge no guthi na mbere na kuongerereka uria Daniel yarĩtie uhoro waguo ati umenyi ni ukongerereka muno mahinda-inĩ maithirĩro riu urikoraga mundu gwaku na nĩ ndamathia na nĩ muhianano no ina mihumu ikwaria nawe ona wende gagwika masaji wende kuhurire nguo gakuhurira nguo riu irutumagwo house to house. Bwana asifiwe sana. O uria tuthiaga house to house kuhunjia kiugo kia mwathani witu Jesu Kristo uguo niguo ndamathia ibangite no ucio niguo wira uria urarutwo riu kuria kusimu. Bwana asifiwe sana. No tutiegiria maundu maya mahinge no ithuĩ tutikuhingithio rathi tukwaria mugambo wa Ngai uria utariĩ tukwaria kiugo kia Ngai uria gitariĩ no uria kiugo kia Ngai kihana. Muthuri umwe ni ahurire thimu ndoiga fisha ni ikuhingurirwo akinjira ndiramenya uria ndiroiga na gwetire bururi wa Canada akijirita Canada ri ureciria ni kundu gwa guthio o uguo urenda kuga akijira tiga kuhitithia kanitha ngimwira githikiririe undu ucio kiambiriria Ngai ahuthie bururi wa Canada na ndugukorwo uthiite kaburi-ini. Bwana asifiwe sana. Ahuthiria andu guthie kuo na andu moimagare kuo kuo urona kwina hinya ndanirira ndoiga na ndakwira na nduguthie kaburi-ini undu ucio tahingite no weyonere na kuu ni kuo Ngai akwambia kuhuthia kuu kuroneka ta gwi kuritu uguo maundu mangi andikaga handu no kanoti. Bwana asifiwe sana tondu tinie ni roho mutheru wa Ngai tinie ni mugambo tugaga from the above mugambo umite kuri Ngai mugambo umite kuri uhoti wi hinya muingi muno na maundu maya mothe ni mekuhinga tukionaga. Bwana asifiwe sana na ni gwitikirio iwikire mihumu muhianano ucio ta njira atiriri tumihianano tuguthondekwo twekirwo mihumu ri tuguthie ku tuguka gwaku wira-ini tukubutithie wira na hindi iyo menye twakubutithia wira tukuruta wira utoria uraruta wi muore ruoro nduri na mbeca cia kugura irio nduri na mbeca cia kugura nyeni nduri na mbeca cia kugura mutu uguo na ng'aragu ri ni yagia ng'aragu ino yagia ri urithia hari muhianano ucio woi ndaguthaitha heka mutu muhianano tutikoinamirira mihianano igogo ti thiru na ti nguo iria Ngai witu anahuthirira ndungata ciake cia kumatwarira gya kuria na gya kunywa no nginya ndimuhariririe na no nginya ndimwire maundu maya no nginya marihinga na no nginya marikinyanira niri neagwo ruhiu yuke kurage niri tumagwo kuriwe yuke kugerengero mihumu ino yekirwo mihianano ino ariu na rithe witu na muthikiririe wega igwikirwo ri mihianano ya rume kwihunia kimwiri nayo igwikirwo ri mihianano ya tumia kwihunia kimwiri nayo na ni tukumigura tumiige gwitu micii tigo guri tuguraga ndori tigo guri tuguraga indo icio cia macini icio cia kwihunia kimwiri riu ukugura muthuri mugima muthaka wina ciara ithano wina magego magacuta maya ma bishofu wina thenya teno ya mathaini ndio ndarutitwo Ngai witu arokigocbo. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe kumona na maitho na mugukorwo muhuritwo na roho wa kunyarara atumia mukorwo muhuritwo na roho wa kunyarara arume na uhoro wa ihiko cia rume kwa rume uria wambiriirie ariu na areithe witu ni wa kwamba kuhorithania micii nigetha mutumia angurike aigua muthuriwe ningi ureherwo muthuri ukuhota gukontrol no ni mihumu ni muhianano wikiritwo mihumu ugekirwo thiini wa muhianano-ini ucio na ritondu ucio ni uratio control na macini ri uhoro ugagikorwo ugiikarite uguo. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aromurathima ari na rithe witu ni tuguthie na mbere na guthoma nikio ndirakwira haha niho thiini wa kuguriri 13 no thikiririe wega ino ndakwira niyo bara itu niyo bara ya muhonoki ni ruo na thina na twaga kurutaririo ria ruhana oigue no nyite ndagutaririo uria kuhana no ria roho mutheru wa Ngai andeithitie na ugi uria Ngai witu ahete na ni ngatho kuri Ngai ni tondu wa kundirikana na kunjitikiria ngoro ndi kigongona-ini ngiaria kiugo giake. Ngai ndukareke hitithie andu aya maundu maria mothe ngukwira koragwo kimanyita na ukandika tondu gutiri undu no umwe utegukinya no tekuhinga nani ngehitha muno thakame-ini
Yesu Kristo ngaria mugambo wa Ngai iguru riaku na iguru ria kigongona giki tutikoinaina ithiwe na tutigwitigira nginya athamaki aria mehinya taki uthikiriria hana ujigue wega tutigwitigira mabururi maria mehinya na mari uthamaki wi hinya no tonga munene riri ti ihinda ria gwitigira riri ti ihinda ria kuinainio ni ihinda ria kuhe andu uhoro ria wama na mihianano ni irathondekerwo ku ikurekererio ri Bwana asifiwe sana na ndukorie menyeire ku mwathani tondu mwota kunjuria ciuria irituhe haleluya no ni guka na ni kurekererio Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aikare hamwe na inyuĩ no ngikorwo wi hau na ni uraigua no wende kuga undu nie ndikuhingiriirie ni njetereire kuona ukioya guoko nigetha riri tutagika tutu tuheagwo twa kugeria ri itagwo turayo tucihuthire wega tugerie muno uhoro wa gukinyira andu aingi ndirona guoko ku iguru uguo ndire mundu ndahingiriria na ndire mundu ndarega kuhera tareke nyoneka ni hari mundu woete guoko ngende muikurukie inyuothe guko ndinona mundu woete guoko Ngai witu amurathime muno na mwike wega uguo maundu macio mothe no tuguthie tugithomaga riu turorete gutaukwo mihianano ni irathondekwo ni iriku na irekirwo mihumu niki irekirwo mihumu ni tondu wa wira uriku niwe urekirirwo muhianano uria muhumu niwe urekirirwo mihianano uria mihumu rekei tume twithare tondu thino ni unuhitwo ni daimono thino ni unuhitwo ni ndamathia no iguru gwitu kuria kuhaririirio no tukugacira no tugukinya kuo no tukuhotithio ni ithe wa muoyo na ithe wa hotani gukinyira kiugo kiria twiriragiria na tuturanie na Jesu witu miaka itari muthia. Yes tena kiuria uria hau uhoro wa Kristo kuhingũrĩrwo na ikoko ga space nigetha andũ matikĩre iko-inĩ cia rome kwa rome kĩũria gĩakwa kĩndĩci Revelations nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ Kenya gĩathĩ kĩrethwo kana tondũ maandĩko maranjĩra atĩ ahĩtithie gĩcunjĩ Kenya gĩathĩ ona Ngai witu arogocwo muno gĩcunjĩ Kenya gĩathĩ nikio kirethwo na kuri kundu kungi kurethwo gicunjĩ gĩa ithatu harĩ igana no gicunjĩ gĩa ithatu harĩ igana gĩgũkorwo gĩgĩethwo makaunti-inĩ na tũmabũrũri tũrĩa tũnini na mabũrũri matiganĩte nĩ gĩcunjĩ kĩu gĩa thĩ kĩinya kĩracario tũtikinyĩte hau na nĩ wega nĩ nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio wa Ngai nĩ tũgũkinya hau ndĩmuonie ũrĩa gĩcunjĩ kĩu kĩrethwo na ũrĩa kĩhenereirio nĩ kĩambĩrĩirie gwethwo na ũndũ ũcio nĩguo ũgũkinyanĩra rekei ndĩmwĩre twĩ matukũ-inĩ ma ithirĩro twĩ matukũ-inĩ ma mũico ndũkage kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai no ũrute wĩ thĩinĩ wa Mwathani ndũkae kuona thĩ nĩ ĩrathira ũthiĩ wendie nyũmba ciaku ũthiĩ wendie mĩgũnda yaku ithuĩ tũtirĩ ũhonokio-inĩ ũcio tũrĩ ũhonokio-inĩ wa gũikara twetereire Ngai tũrĩ ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana ũguo ũhoro wa gĩcunjĩ kĩu nĩ tũkwaria tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya iria igũkorwo ikĩhinga na njĩra nditũ mũno na ĩgĩethwo makĩdeclare gũka gũtahanake amwe mekuoyo matwarwo military-inĩ na megũthiĩ marutwo ũhoro wa mbara nditũ mũno na megũkorwo makĩrutwo nginya kũng'ea ahonoki Bwana asifiwe sana kũngĩ nĩ ciana cianyu ikuoywo nĩcio mũrĩtũmagĩrwo kũngĩ nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao mekuoywo na nĩ mekwaga rĩu kũrora age ũhoro wa military nĩ ũkwaga kũrora age ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue ona niĩ tarĩ ingĩoywo nyonekana ndĩ na hinya ũndũ ingĩhota kũnyita rithathi wega nĩ nguoywo na nyingĩrio military tondũ nĩ mbara ya thĩ ĩrorete kũingĩra Bwana asifiwe sana ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega kũigua nĩ kwega kũnyita nĩ kwega gũtaũkwo nĩ kwega Ngai aromũrĩithia na mũmenyerere na Agnes Kimani nĩ ũkirire mũno na no ndĩrakuona mĩtambo-inĩ nĩ ndona nĩ woya guoko ndũkĩarie ũndũ nĩgetha tũkĩigue mami witũ
Ni turi gwitaga maitu wa Zoom. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ ũranjigua? Nĩ ndĩraiguĩka? Nĩndakũigua. Okay, Paul nĩ ngwambĩte kuma hanini tondũ nyuma wĩra-inĩ na nĩ ndakena nĩ ũrutani wa ũmũthĩ na ngwendaga gwĩkĩra ciugo ici warĩrĩria cia mũico hinya na nĩ njũĩ our sister ũcio wĩ Canada nĩ aria ũhoro ũcio mũno, ũhoro wa ũrĩa andũ marabaĩra maratathi makahenania nĩngĩ nĩguo maheo maratathi narua. Ũndũ ngwendaga gwĩkĩra mũkonde nĩ ũhoro ũcio wa jeshi. Andũ nĩ mararekrutwo mũno gũkũ me ciana nyinyi, marathiĩ macukuru-inĩ mũno kũrecruit ciana nĩguo cingĩre jeshi, makerwo nĩ mekũrĩhĩrwo cukuru, maheo scholarship yothe, marĩhĩrwo cukuru. Tene mejeshi wĩngĩ ndũngĩigire wĩngĩ, no rĩu nĩ maretĩkĩrio kũingĩra ona wĩngĩ kũingĩra jeshi-inĩ. The other thing wako wĩna green card kana okorwo ndũrĩ na maratathi nĩ marakwĩra wĩingĩre na waingĩra within a month or within few months ũgakorwo hetwo maratathi ma gũikara bũrũri ũyũ. Koguo maũndũ mau mekwo bishop na nĩ mambĩtie kũhanĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ waiga wa andũ robots nĩ ciambĩrĩirie gũthondekwo gũkũ mũno, mathibitarĩ-inĩ ciĩkuo nĩ irathondekwo ũrĩa irĩũkaga nginya gũcenjia arwaru. Mũrwaru enda kĩndũ akanengererio nĩ robot ĩno. Nduka-inĩ ciĩkuo nacio nĩ ciambĩtie gũthondekwo, koguo andũ makavutwo mawĩra, robot nĩyo ĩrĩgũchekagi out na ĩgagwĩkĩra kĩrĩa ũrenda ĩgagũteithia. So those things are there, they are happening. Koguo rekei tuikare tuiguĩte otoguo bishop atwĩra, tuhoere meciria maitũ na Ngai atũhe ũũgĩ wa gũikara mahinda maya tũrĩ. Ngai amũrathime. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno Agnes Kimani, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa twaragia nĩ ngwenda kũmumbũrĩra ona matekĩkĩte bũrũri-inĩ. Ngai akoragwo anjarĩirie na akaguũrĩria. Ngai akoragwo andwarĩte kũndũ mũno na Ngai akoragwo nyonetie maũndũ me thĩiniĩ mũno na akahe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũmaria na ũkĩaria maũndũ macio. Nĩkĩo ndoiga rĩu ciana nĩcio irarekrutwo, no rĩu nĩ megũcoka mage kũrora age tondũ tũrorete kũingĩra mbara-inĩ ya thĩ, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Ũguo ciana nĩ igũkĩingĩra jeshi-inĩ tene nĩ ma, ona ũngĩarĩ mũcoreta tu ndwaingĩraga wĩra-inĩ gwa thirikari. Ũmũthĩ ũyũ ngona ũngĩcorwo na ũcorwo cihũre nĩ ũgũkorwo wĩ clerk wa thirikari. Tene ta tu ndũngĩoirwo jeshi, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũcorwo ngingo, nĩ ũgũcorwo kũndũ guothe. Ũguo maũndũ mothe marathiĩ mahũthĩte, marĩa maregagwo monekaga me magigi tuĩkĩte tarĩ mo mega rĩu. Mwathani arogocwo na makoneka nĩmo mena kĩguni. Ũguo ciana nĩ ikwamba cioywo mũno na irikurutwo mũno, na ũndũ ũcio nĩ Ngai ũnguũrĩirie tondũ gĩũkĩte mabũrũri macio ngakĩmenya ũrĩa gũgĩthiĩte. No thutha wa ciana kuoywo nĩ gũkuoneka arũme mena hinya, nĩ gũkuoneka atumia mena hinya ona akorwo mena age ya igũrũ, na nĩ gũkuoywo andũ arĩa matangĩgĩa ciana rĩngĩ, atumia matangĩgĩa ciana rĩngĩ hihi magĩkinyĩte menopause maingĩrio kũrĩa military-inĩ. No maraingĩrio military-inĩ nĩkĩ? Ngai araguũrĩirie ũhoro mũritũ mũno. Maraingĩrio kũrĩa nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ndamathiĩ harĩrĩirie, na ũraingĩrio military ũgaturĩinwo gũka kũrũa na mũkristiano. Hau ũnyite mũno. Ndũraingĩrio military nĩ tondũ wa thirikari ũkũrũa na mabũrũri marĩa mangĩ. Mũno mũno nĩ kũrũa na kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩa ithe witũ, maũndũ mothe nĩ mekũhũtha, visa ciothe nĩ ikweherio na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkinya tondũ twekĩrwo ruoro rũrũ ngwĩre no nyite. Arĩa megwĩtĩkĩra kuoerwo ruoro thithi kana guoko, ũrĩtonganaga na ndora icio thĩ ciarĩtwo thĩ ta kapeti na andũ cihutie, tondũ ciothe mbeca igũtuĩka valueless. Na hau hatigĩtie hani. Tũtiũĩ ihinda kana itha rĩrĩa Jesu witũ ekũgĩra kanitha, no dalili mĩkĩre ya maũndũ, mĩonere ya maũndũ, mahinda me hakuhĩ mũno ma Jesu kũgĩra kanitha. Tũgĩkinyĩra na tũgĩkuhĩrĩria ũhoro wa andũ aya me age ya igũrũ kuoywo military, nitatangazia watu na nĩ ndamwĩra tene. Ũguo rĩ ndũgetĩkĩre gũthiĩ kuoywo military nĩgetha ũnyarie kanitha wa Ngai.
ciana ciothe nĩ ikũbundithio na njĩra ya ũmilitary. Ũguo mwana ũcio waku na wĩ mũciari kũroraga ũguo tondũ ũramenya we nĩ mũthigari na ndũngĩmwĩka ũndũ, no akũhũre mateke ma makobi, no eke anything, but nĩ njũĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa ũrĩ ũhoti akĩrĩte military icio, akĩrĩte mabũrũri macio matongu, akĩrĩte mabũrũri macio mathĩni, akĩrĩte thamaki arĩa mena hinya na arĩa me igweta. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 na nĩndakũhutĩirie ũguo tene. Rekei twĩharĩrie tũmenye nĩkĩ kĩ haha, na ũmenye ĩno nĩ mbara yaku wĩ mũkristiano, na ndingĩkũhitha ũhoro wa mbara ĩno ũrĩa harĩrĩirio, ndingĩkũhitha ũhoro wa ũru ũyũ ũrĩa harĩrĩirio. Nĩ mwaiguĩra andũ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, na andũ aingĩ arĩa megũkuma bũrũri wa Kenya nĩ meciragia nĩ gũthiĩ thiĩte kuo maũndũ marĩa ndĩraria, ona kũrĩ ũranjĩrĩria atĩ na nĩ ũcerete mabũrũri maingĩ, tondũ maũndũ marĩa ugaga rĩ, ugaga ũkaigua bũrũri ũcio mũna nĩ ũrekire ũndũ mũna, no nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no ngĩrekereria Ngai nĩ ũkũhũthĩria kanitha wĩra, na ndũgetigĩre, ndũkae kũgĩa na guoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩtĩirwo. Guoya nĩ iherithia, na tũtikũinamĩrĩra ndamathia ithuĩ, na tũtikũhingithia ũrathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ ũrathi ũrĩa tũkũhingithia nĩ wa gweterera Mwathani, kana nĩ tũnyarirwo, kana nĩ tũigatwo mĩciĩ, kana nĩ tumwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twĩtĩkie Ngai ũtũmagĩra Elijah gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngurunga-inĩ, no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na kwanja tũrĩrehagĩrwo mĩgate ĩtarĩ ya GMO, tũrĩrehagĩrwo ngima hĩu ĩtarĩ ya GMO. Akorwo nĩ kĩgogo kĩrarehe, ũkareherwo ĩtarĩ ya GMO, ũkareherwo ngũkũ ĩtarĩ ya broiler, ũkareherwo ya kienyeji kwa jaina cama mũno. Akorwo nĩ nyamũ ũrareherwo, ndũrareherwo mbũri ya GMO, tondũ iheanĩirwo kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tigai kũinainio nĩ thĩ, tigai kũmakio nĩ ndamathia, tigai kũmakio nĩ Saitani, tigai kũmakio nĩ mũcukani. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndona woya guoko na tũrore ndagĩka, ndikwenda rĩu mũrengo, ngwenda tũhoe tũrĩ o Zoom-inĩ. Gatho nĩ ndona nĩ woya guoko. Thank you, Bishop. Kwenda goku nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaria ihoya kĩongo nĩ kĩhorerire. Ngai nĩ mwega. Kwenda goku kwaria ũhoro wa kuma kiugo kĩu thutha gĩa gũtwĩra tũthiĩ na mbere kũmĩrĩria ũhoro wa gũkorwo tũkĩhota gũkararia maũndũ. Gwĩciragia ũhoro ũyũ wa gũtwarwo na maũndũ megũthiĩ makĩritũhaga, ũguo ũratwĩra maũndũ makĩritũhaga, na nĩ tũragĩire na ihinda rĩa kũrikia maĩ kĩraĩ, as we say, go test the waters. Harĩ kĩgeranio kĩrarĩ ho kĩratũmire tũhote kuona ũrĩa gũgũikara maũndũ marĩa megũka, ũrĩa kũragĩire andũ gũtindĩkĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ũndũ ũrĩa tũrageririe kũhĩtũka, na Ngai aratũhotanĩra. Na ngwendaga tu kũmĩrĩria andũ tũgĩe na roho ũcio wa gwĩka, ĩrĩ rĩkorwo tarĩ ihinda rĩa gwĩka practice. Nĩ ta ũrĩa mũndũ ũramenya nĩ arathiĩ macindano, nĩ okagĩra rũcinĩ agathiĩ gym, nĩ athiaga gwĩka laps cia gũteng'era, nĩ aramenya nĩ egũthiĩ gũcindana. Na ihinda-inĩ rĩrĩ gũtanakinya hau ha maũndũ kũritũha biũ, hau ha kwaga nginya kũrĩa, wakinya kwĩrwo ndũkũrĩa ũkamua ta Danieli nĩ ũkũrĩa mboga. Gũtanakinya hĩndĩ ĩyo ya mũndũ kwĩrũĩrĩra na hinya na mwĩrĩ waku ũteithĩtio nĩ Ngai wĩhonokie rĩ, ihinda rĩrĩ reke Ngai atũhe hinya tũhote kwanjĩrĩria kuga na gũkararia ũrĩa Bishop watwĩrire atĩ nĩ kwanjĩrĩria kuma family-inĩ citũ, nĩ gũkorwo maũndũ tũkwanjia gũkararania namo, ũthiĩte ũguo nginya mawĩra-inĩ, mũcoke gũthiĩ matũũra-inĩ, makanitha-inĩ na bũrũri-inĩ, tũcoke tũkore thĩ yothe. Koguo hagĩa na ihinda Ngai atũhete rĩa kwanjĩrĩria nĩ kũ build our spiritual muscles. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũtarĩ kũrakinya gũthũka mũno makĩria, tũtigate ihinda rĩrĩa rĩho. Wacemania na ũndũ ũrabatara ũrũgame na Ngai, ũkaũthima na gĩthimi kĩa Ngai, ũkahota kuga aca, o ũrĩa watwĩrire nĩ ũtwĩrĩte na nĩ ũtũrutĩte, na ũkiuga tũtikauga tũtierĩtwo, ũgĩtũcokerithĩria ũkiuga he handũ waugĩte na nĩngonete hau atĩ ndũkauga ndiguĩte na ndierĩtwo. Koguo ihinda rĩakinya no nginya nawe ũkahota kũrũgama, nawe ũtue matua ma kũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩu, na Ngai witũ atũteithie ihinda rĩrĩ tũhetwo rĩhorerete hanini, twĩke practice ĩyo, nĩgetha gwakinya hĩndĩ ĩyo ũkahota gũkararania, ndũkanakinya wa gũtigithũkanio na Ngai eternally, ũngĩgetĩkĩra gũgatuĩka wa kuorwo ruoro. God bless you all. Amen, amen. Nĩ wega
gathoni nĩ tondũ wa gwĩkĩra ciugo icio hinya na ti kũhorerete hanini merũĩ magĩthamba nĩ kumĩra maroimĩra ũguo no kwĩharĩrĩria mareharĩrĩria na ndĩramenya no bara marabanga. Tarĩu ngĩtuĩria mĩcingi ĩrĩa yarũaga tene yarĩ G3 na yetagwo Gotora, ũgĩthiĩ ũguo K47 na ndĩthondekagĩrwo njogu cia gĩthaka kana mĩrũthi. Rĩu harĩ ĩngĩ ĩkuoyaga video ĩ harĩa ũrĩ na njiguaga andũ acio magĩtwo sharpshooter, ũguo mũndũ ũcio no akũrore wĩ harĩa ũrĩ handũ haraihu mũno na akũrathe wega ona wĩ mũcemanio-inĩ na andũ negene. Tene mĩcinga nĩ yanegenaga, rĩu nĩ yekĩrirwo silencer. Mbara icio ciothe nĩcio iraharĩrĩrio rĩu na nĩkĩo wonaga tarĩu mabũrũri ma nanja mbara ciao nĩ nditũ mũno. Kũngĩtuĩka tarĩu nĩ ngũgĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Biden ũrĩa mariganĩtie na Agnes angĩũka njoya ũguo ta karatathi, Bwana asifiwe sana, tondũ ũgĩ ũcio wĩkuo, Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩratũgitĩra nĩ Ngai na kĩrĩa gĩgũtũhotanĩra nĩ Ngai. Ũguo mũmenye andũ acio ti atĩ nĩ gũkira gũkirĩte hanini. Tũraikirio kĩgeranio gĩa corona, andũ othe thĩ ng'ima marainaina, nĩkĩo gathoni ekugaga ahithĩte. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩgeranio kĩrĩa kĩngĩ kĩroka nĩ kĩritaritũ gũkĩra gĩa corona. Na ngĩrũgama na inyuĩ ngiuga mũndũ wathecetwo cindano na ũtathecetwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkua, gũtirĩ mũndũ ũgũthira. Ona korwo kũrĩ indo njũru ciekĩrirwo mwĩrĩ, ngĩrũgama mwanya-inĩ na ngĩra Ngai, maandĩko maku matheru moigĩte ona tũngĩkarĩa kang'aurũ gatigatwĩhia, ona tũngĩkanyua thumu ndũgatũraga. Gwakorwo gwĩ thumu wĩ thĩinĩ wa andũ aya na me kĩgongona-inĩ, as long as wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ndĩna hinya na wathani wa gũthatia ũrũrũ wa ndamathi ĩyo, ndĩna hinya na wathani wa gũthatia kang'aurũ kau. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ andũ akwa me moko-inĩ makwa megũkua, mũndũ wathecetwo na mũndũ ũtathecetwo. No gĩe na ũndũ ũcio meciria, na nĩ ndarũire na ũndũ ũcio biũ ona nginya gũkũ Kenya, na ngĩra andũ nginya kanitha mũtigathecwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩonekanĩte ta Ngai, tondũ mbara ĩno yambĩrĩirie haraihu na yũkĩte ũguo. Ngai witũ aromũteithia, na tarĩu ngĩmwĩra ĩgũtuĩka corona nĩ kũheanĩrwo certificate ĩtuĩke legal document. Ndũngĩmagara rĩu ũtarĩ nayo, no gũkũ Kenya tũrĩ ogĩ nĩ tuoyaga fake na ũgatuĩka nĩ ũthecetwo. Kũndũ kwĩna corruption anga rĩngĩ na rĩngĩ no gũgũthekie, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndamũhitha wega-inĩ wa Ngai witũ, na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ndũkagĩe na guoya. As long as wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mbara ciaku nĩ irũĩtwo nĩ kĩgongona, mbara ciaku nĩ irũĩtwo nĩ Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkwarĩrĩirie. Wĩra ũrĩa ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgũtuo wa tũhũ nĩ ndaimono, na nĩkĩo ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ tũhoere thigino itũ na tũmĩhithe. Caitani ndakae gũthaka nayo ũguo, kana athondeke nĩyo arĩendaga kũhiũria ũguo ta key holder akahiũria. Itũ nĩ ya gũtĩithia Ngai, indo citũ nĩ cia gũtĩithia Mwathani, maũndũ maitũ mothe nĩ ma gũtĩithia Ngai. Ũngĩkorwo nĩ waigua maũndũ macio mothe wĩhoke Ngai. Angĩkorwo nĩ wamanyita, cokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo nĩ wamataũkwo, wĩhande wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa kũ-discuss kiugo gĩaku. Nĩ twakena nĩ tondũ wa ũũgĩ, nĩ twakena nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ ndakena nĩ kũigua harĩa ũhandĩte ndungata ciaku, na ũũgĩ ũrĩa mahete, no taũku ũrĩa mahete, na ũmenyo ũrĩa mahete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ithuĩ twĩyamũranĩtie na ndamathia, tũkeyamũrania na Saitani na mũcukani, na nĩ tũkũmũtoria nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ atĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai itaiguaga. Twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, tũrĩ ithuĩ tũtungate na ũtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ moko mothe megũtambũrũka thimũ-inĩ ici,
moko mothe mekuruta indo ciao Ngai kigongona kiama marithio matungate no mamenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ wa gũtĩithia Ngai, nĩ wa kũgocithia Ngai na nĩ wa kwambararia Ngai ũyũ twendete. Bye bye, God bless you. Tuonane Monday, Tuesday mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai atwĩtĩkĩria. Sunday ngathoma njetha-inĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgĩka maũndũ manene. God bless you.